magegania mwana Nione inedo tariatea Ngai witũ twendete naguo Aithuĩ twatuĩkire ciana cia Ngai Nĩ wa magegania mwana Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ingĩkuona marundurundu Na niĩ nĩgetha nyone wega baba Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Ni gũtirĩ kũramenyithanio Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ No nĩtũĩ agũranĩrio Tũkahanana nake Jesũ Na niĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ingĩkuona marundurundu Baba nĩgetha nyone wega baba Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Araika makara mĩraini Na tũrumbeta na macoro Nĩguo Maragane mũhiki Gatũrũmbia rĩ mbere yao Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ingĩkuona marundurundu Baba nĩgetha nyone wega baba Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria igũrũ rĩrĩ tuonaga Na thĩ ciothe nĩigathira Nĩ njerũ na igũrũ rĩerũ Rĩrĩa rĩrĩirio nĩ Ngai Tonire Jerusalemu Nĩikũrũka ta mũhiki Agemeirio mũthuriwe Arĩ na ũkeki mũnene Itũra rĩu nĩ itheru Rĩtibatairio nĩ riũa Kana mweri kana njata Jesũ nĩwe ũtheri warĩo Tonire Jerusalemu Nĩikũrũka ta mũhiki Agemeirio mũthuriwe Arĩ na ũkeki mũnene Itũra nĩ Ngai wanyu Na inyuĩ mũtũũre mũrĩ akwa Nĩngamũgiria maithori Mũtigacoka kũrĩra Tonire Jerusalemu Nĩikũrũka ta mũhiki Agemeirio mũthuriwe Arĩ na ũkeki mũnene Tonire Jerusalemu Nĩikũrũka ta mũhiki Agemeirio mũthuriwe Arĩ na ũkeki mũnene Rĩrĩa aikaranagia nao nĩamereire kĩheo kĩrĩa amereire matikaume Jerusalemu no meterere kĩheo kĩrĩa ndamwĩrĩire ũhoro wakĩo kĩheo kĩrĩa awa amũigĩire Ngai mwega nĩtuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ wega hau tũkinyĩte tiga nĩwe mwathani ũrarĩ mwena witũ tũngĩrĩ mwathani kũmenana hau tũkinyĩte tiga nĩwe mwathani ũrarĩ mwena witũ kũngĩrĩ na haro Ngai witũ tiga nĩwe mwathani ũrarĩ mwena witũ mwathani tũtingĩũĩ kũhana atĩa no nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũratwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Luka baba ona rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire na gĩkĩneneha baba rĩrĩa mwathani Ngai baba waikarĩte thĩ rĩrĩa waingĩrĩire mwathani nĩ kwagĩire thayũ na rĩrĩa mwathani ona kwagĩtuĩkĩte rĩu nĩ kwarigane atĩa rĩrĩa ũrokire maũndũ mothe marambĩrĩria werũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai baba witũ mariboti marĩa mothe mararĩ ho mariboti marĩa mothe hihi mwathani twanakorwo namo we nĩ ũcenjagia na ũgekĩra mariboti merũ nĩ twagũthaitha na twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa twĩkĩte wega ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega mwathani ĩrĩaga irio na kanyua maĩ mwathani na tutirware
Ũgatũhe mĩĩrĩ mwega Mwathani Ngai matu-inĩ tũtũrĩte Mwathani na twĩna thayũ waku. Ũtũhete wiki njega ina kĩrathimo tũka kuga nĩ wega. Ũgatũrathima na athuri aitũ na ũgatũrathima na atumia aitũ Mwathani tũkauga nĩ wega nginya ciana citũ. Mwathani nĩ tũgwetereire na ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Kĩambĩrĩria gĩa gĩthomo kĩa ũmũthĩ ti ũngĩ nĩwe Ngai witũ tũrahoya. Gĩtagatĩ Mwathani ona kũrĩkia baba witũ ti ũngĩ nĩwe Mwathani witũ tũrathaitha. Gĩa na ithuĩ Mwathani ũtũiguĩre tha. Andũ aku Mwathani marathimo nĩwe kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere. Arĩa arwaru mokĩte nyũmba ĩno Mwathani cemania nao. Arĩa makuĩte mĩrigo Mwathani we no ngĩhota kũmaruta mĩrigo ĩyo Mwathani ũmĩkue wega. Arĩa manyihanyihirwo Mwathani witũ we no ngĩtonyerera na wĩke wega Mwathani. Kũrĩa guothe wathiaga ũgĩkaga maũndũ mega ona gũkũ Ngai no gũtuĩka maũndũ mega tondũ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Macio nĩmo mahoya maitũ Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue wega-inĩ waku Ngai nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala Yesu guoko gwaku uguo mugoce. Haleluya. Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo. Gukira ucio ngi umwire ni muthenya mwega tukugoca Mwathani. Ndurore ucio ngi umwire uguo. Tukihurira Yesu rũgĩ wega. Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Hey!
katika nchi yetu mahali tuko. Biblia inasema in Jeremiah 29:7 that we pray for the peace of our country. Wapendwa, imegharimu mkono wa Bwana. Na nataka tutafanya tu, tukimaliza tutakuwa tuna maombi ya pamoja na kukubaliana. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Bwana. Kama utasikia kupiga magoti, uko na ruhusa for the next 3 minutes ndio tuweze kuconclude. Mambo ambayo ningetaka tuombe. Jambo la kwanza, let's pray against demonic exchange.
wakati mwingi ni yule Mungu amepanga kutupea mtu ambaye anafaa na kukuwe na exchange. Jambo la pili, we pray against wicked counsel. There are a lot of advisors are easy. Wengine wana advise president wetu, wengine wana advise the vice president, wengine wana advise the Light Honorable Raila Odinga, but most of them are wicked. We pray against them. We pray against the confusion yote ambayo inaweza ingia katika watu wetu. We pray against anger, bitterness, violence, innocent bloodshed, killing, kuharibu kwa mali ya watu. We pray against all this. Let us pray against the spirit of delay. Tukubaliane ya kwamba ni wakati wa kupewa mfalme ambaye Mungu ametawala na ametawaza katika nchi yetu. Wapendwa wakunga ambao ni IPC, tuwaombee hekima ya Mungu ya kwamba watatupea ule mtoto ambaye ametoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuimbe hii wimbo, praise and worship. Nejo ya tewe gai. Wapendwa, kulede ya mitheko netare ya mitheko. Mimi nimesema ukisikia kupiga magoti kwa dakika 3 uko na ruhusa, alafu we shall conclude. Praise and worship. Can't
Bwana wa mbinguni, wewe Ngai no gutura we Ngai, gutire ondo ono omwe wana kurema, gutire ondo we Mwathani wana kwetuka utoi, tondu ri Ngai maida mothe. Ona riu Mwathani we Ngai, ona riu Mwathani turagerera ta bururi maida-ini ta maya, Mwathani uri o Ngai, na no ikarire giti giaku gia uthamaki, na no urathamaka
Uguo niguo twetakaniriria ta kanitha wa Sociani aria othurire muthenya wa umuthi twaiga wewe Ngai utahotago jambere inya wewe Ngai nitwagutia Mwathani nitwagutugiria umbali Bwana haukuwa rahisi, lakini Bwana tumeona mkono wako, tumeona ukifanya kazi umbali Bwana. Twakushukuru kwa ajili ya amani ambao umepeana katika nchi yetu, wakati tumekuwa tukichaguana mpaka mahali tumefika. Niwe Mwathani, niwe Jehova, niwe Ngai, niwe Mwathani re turenda gwetekania rĩngĩ tugiona arĩa atigarĩte rĩ. Jehova we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku no ũrathamaka na nĩ ũgũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. In the book of 2 Chronicles chapter 6 ũratwĩra mũthamaki mwega rĩrĩa gũgakorwo maũndũ matũritũhĩirie na maũndũ makarũra, Jehova tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, we Mwathani nĩ ũgatũigua. Na rĩu Jehova ithuĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ o we Mwathani, tũĩ we mũtũkũri witũ. Twanagwĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgatũhotanĩra hĩndĩ ya korona Mwathani, twagwĩte no ũratũiguire na watũonia na watũgitĩra rĩrĩa twanoka tũrwarĩte. Mwathani wanatũhonia. Tuonete ciama nyingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wana ya andũ ciana mũthamaki mwega thutha wa mĩaka mĩingĩ, tondũ we ndũhotagwo Jehova. We nĩwe twetĩkania mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha wa Sociani twarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ gũgwĩta Ngai wa thayũ, Ngai wa thayũ, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. In our 47 counties and in all constituencies, Father, we speak peace. Peace. We speak peace in Jesus' mighty name. On a county to ya Nairobi, twaria peace. Korea Kevera, Korea Madale, Soweto, Jacaranda Ground, twakwariria peace. Peace. Peace in Jesus' mighty name. Mũthamaki mwega, kũrĩa guothe kwana ito thakame, kũrĩa Rift Valley andũ makagina guoya, kũrĩa Kisumu andũ makagina guoya, guothe kũrĩa kwana ito thakame, twaria mũthenya wa ũmũthĩ amani, amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Lord. God, we worship you. God, we glorify you. Father, we are not ignorant. Kuga nituramenya kuri aria maadvisega atongoria bũrũri ũyũ, kuri aria mara-advise Ruto, kuri aria mara-advise Raila, ona kuri aria mara-advise mũthamaki ũrĩa ũtũhete gwa kahinda gaka, Uhuru mũthamaki mwega. Othe twamarĩria sound mind in Jesus' mighty name. Ũrĩa mekũmatha Mwathani mamathe kumanĩte nawe igũrũ Mwathani na ũma na kĩhoto thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na advice yothe ya wicked counsel in Jesus' mighty name. Wicked counsel yothe ĩgĩkia bũrũri ũyũ kũndũ gũtagĩrĩire nĩyo tuokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, Lord. Tuokerera confusion yothe ĩgĩũka kũrĩa Bomas of Kenya, tũrona ihinda rĩritũ ona thĩinĩ wa ABC
Chebukati muthamaki mwega matongoretie na other commissioners twaregana na confusion ciothe igikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai ni ukurugama no mana kihoto thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ihinda riri Mwathani turamenya uria muru shaitani ni ndia cangaga niguo arehanga andu makarakara andu makagia na bitterness andu makajiriria violence mioyo Mwathani ikajiriria andu makajiriria goitana na goita thakame innocent andu makajiriria guthukangia indo cia andu no uyu wothe nitwaukirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No bloodshed, no bloodshed in our country, in Jesus' mighty name. Adomatikolagana, adomatikomena, in Jesus' mighty name. We come against the spirit of delay, any tactics of the evil, of derailment, neguado manoge, neguado majerie kwadamana, twalegana na guawode. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, spirit ya derailment, we stop you now in Jesus' mighty name. And we declare, as it comes to the 7th day that our constitution has given to the IBC Commission, they will be able to announce the winner in Jesus' mighty name. Hey, neturahoya quickness muthamaki mwega. Thiini wa wira wa IBC, they are our midwives. Neturahoya Mwathani kana kario tuete gatikana egucenjanio gatikana ekuragwo thiini wa ritwa yes Lord, yes muthamaki mwega mutura muoyo we muthamaki uria tuete kuma iguru gwaku nituramwitikira no nitwaregana na exchange ciothe cia ngoma nitwaregana na kana oito thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wawe Ngai ninjui ati niwe Ngai nogutura urio Ngai tunapoendelea kukuimbia Bwana, tuomba utukuzwe. Tukumbuka wanalika wetu pale juu, our teens, our church school children, mahali pote wako, endelea kuwabariki. Hata watoto wetu Bwana, wakati wako nyumbani wakingojea Bwana kurudi shule, Jehova twalegana na derailment yothe ya ciana citu guthoma tondu ni turamena igwika kigeranio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twaria muthenya wa umuthi ciana citu ni igucoka cukuru tondu ni ugutuhe thayu na ni iguthoma na cieke kigeranio iria irari supposed gwika kigeranio mwaka uyu ni igwika Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mtumishi wako Bwana Reverend Albert Kikuyu, Bwana twamuombea upako mpya siku ya leo. Anapoenda kunena Bwana, anene wasia wako Jehova, neno atakaloweka, atakalo
uliyompea takalonena kwa watu wako liweze kupea watu tumaini, liweze kutupea nguvu na kututumainia wewe Bwana, ya kwamba haushindwi na bado uko katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo. Mikononi mwako twajiachilia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twamũthĩ ici cia gũtũigana, na ũtũherithia maitũ, twarĩrie tũhana. Na twatũganaria, na ũtũganaria, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, sana na tene. Amen. Thank you so much. Elder Daniel, nĩ ũndũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na njĩra nditũ ũguo. Nĩ wega tũkindĩre mahoya macio mothe tũikarĩte thĩ, cha kutumaini sina isipokuwa damu ya Bwana inatutosha. Isipokuwa damu ya Bwana tu inatutosha. Siku njema, siku ya leo, sisi tungekuwa namna gani? Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sina haja yoyote, damu yako imetutosha. Kama vile tumepata damu ya Yesu na mwili ya Yesu Kristo, ni kitu gani itatutisha katika maisha yetu? Daudi akanena vizuri katika kitabu ya Zaburi 46:8. Studio, ebu weka hapo, muone vile Mungu wetu ni mkali. Mungu wetu ayajua yote. Mungu wetu ako pamoja nasi. Ngai ehamwe na ithui. Ngai ehamwe na ithui. Psalms 46:7-8. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui, ugai ameni. Cianjokera rĩngĩ nĩguo tukahota confess uguo. Iyo hau nituthome twarikia hau tuge ameni. Tusome zote pamoja. The Lord Eda yogine Kinyi hau aninaga bara thĩ yothe, akananga mota, akanina matimo, na agacina ngo na mwaki. Agacina ngo na kĩ? Mahiga marĩa mangĩrĩ gũkũ moderita. Mahiga marĩa matimu na mĩtĩ. No Ngai witũ aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ, ugai ameni. Mũkĩre rũciũ na mũthiĩ wĩra, nĩ tondũ Ngai hamwe na andũ. Mahithĩte nginya ngari ciao, ona angĩ marahithĩte atumia gũkũ, marahithĩte atumia, makahithia atumia tondũ no gũthũke na atumia nĩo monaga ũru na ciana. Kamaka mũtumia kĩhithio, mũtumia kahithio, na angĩ na gũkũ rũgũrũ. Ndiũ kana mwangi wa cira nĩramenyete, ng'ombe nĩirahithĩtio, ng'ombe ikahithio. Ndiũ kana ciama nĩramenyete kũndũ kũngĩ andũ nĩmaramenanĩte. Ta gwakwa tũrĩ atano, tũrarĩ 3 and 2, kũrarĩ kũru. No mchungaji nĩtwaugaga erĩ watatũ, nĩtwaugaga
ni ona totorari eri mwaka ithuĩ andũ atatũ macinda ithuĩ mũtumia tokere mũtumia akwa rĩ kũhĩndĩ gũgĩtunyo ũrĩa wa rĩu nĩ ndĩragĩa na hinya okorwo nĩ mwena ũyũ tuko pamoja si wewe ni wangu na watoto ni wa kũrĩ andũ maramenanĩte andũ a Ngai mũthenya wa mũthĩ Mwathani arauga hamwe mũtiuge hamwe na tũtikamakio tondũ nĩaunangaga mota na agacina ngo na mwaki itimũrĩkaga gũthiĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo thengio mũtungatĩri nĩ watũharĩirie wega mũno na nĩ watwĩrire atĩ Ngai arathime wĩra wa moko maitũ Ngai ateithie tũgĩe na atongoria arĩa megũka no ũmenye no nginya ũkĩre ũthiĩ ũrute wĩra nĩguo Ngai arathime wĩra wa moko kana nĩ ũkareherwo ikarĩte thĩ atĩ nĩ ũgateithio Ngai arathime wĩra wa moko ni by the way mũthenya wa gatatũ ndarĩ wĩra twathurana Tuesday rũcinĩ tene thaa 2 waigua nĩ ndaumĩrĩte gũthiĩ nĩ tondũ Ngai hamwe Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa mũciĩ Ngai witũ amũrathime mwĩ kũu na mũngĩhota gũka tondũ ti kũnene mũrĩ o area tigai TV tigai kũrora by the way nĩ irahoririo rĩu iroka nini ũreka atĩa ũka gũkũ twĩre Mwathani nĩ wega na mũrathimĩrwo kũu ona rĩu no wĩkĩre rĩu live ũtuone no tũigue nginya kĩhunjio kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai wĩ mũciĩ tiga kuona rĩngĩ utaboeka bure na nĩ kwĩhĩria nginya ngoro yaku ũka kana ũhingũrĩre online ito sociani P.C.E.A sociani live wĩonere kanitha service ĩkĩagĩra Ngai nĩ mwega andũ a Ngai Ngai thio cio mũriganĩtie nake nĩ kwagĩithanagio thikũ ici nĩ kwagĩithanagio mwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ndwĩre ũcio ũngĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndarĩ ona ugaga wega ndahana mũndũ wa thĩ ahenanie Elder Grace ndahana mũndũ wa thĩ ahenanie auga nĩ ĩtiguo o toguo twerwo nake Ngai ateithie kana gaitũ gatikaio no nĩ atĩ agatigacenjanio o mĩena yothe gothe nĩ kana gothe nĩ kana ka mĩena yothe gothe nĩ kana na niĩ nderaga ndacira twĩ mũcemanio twĩ handũ twathiĩte mathiko mũchungaji ngamera andũ acio erĩ nĩ a bũrũri wa Kenya maciarĩirwo kũ kwao nĩ gũkũ ti foreigners nĩ andũ akũ ugai ameni ukamweni oine rwĩmbo JPRC meharĩrie na omoke Nasema Mungu ni Mungu kila wakati na ni Mungu asiyeshindwa. My friend, please. Karibu. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Wakati wa furaha tunajua wewe ni Mungu,
kumbarikiwa. Wewe ndiye unabariki, tunangoja fadhili Bwana. Wewe ndiye unafadhili, tunangoja kumbarikiwa. Wewe ndiye unabariki, tunangoja fadhili Bwana. Wewe ndiye unafadhili, tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunangoja neema Bwana, wewe ni mwingi wa neema. Tunangoja kufarijiwa, wewe ndiye unafariji. Tunangoja neema Bwana, wewe ni mwingi wa neema. Tunangoja kufarijiwa, wewe ndiye unafariji. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunasema asante Bwana kwa yale yote umetutenda. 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 Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Na wazee wanakungoja, ukirudi usituache. Na wamama wanakungoja, ukirudi usituache. Na watoto wakungojea, ukirudi usituache. Na kanisa linakungoja, ukirudi usituache. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu kila wakati. Tunajua wewe ni Mungu, Mungu asiyeshindwa. Amen, amen. Weni, simama hapo. Unajua mchungaji, hakuna kitu kingine tunaweza saidia huyu. Si wakati wa zamani ando mainaga makero thio hali ogora igana. Tuire tukuonaga ku, tu subscribe tuko na YouTube na ku. Tugoteithie. Ni wega tugateithia andu atiri kindu na kiriagio ni free. Tauga. Yes. Madhari ya Gosho, Yesu akumio. Kwa majina ni Grace, utaenda YouTube. Uweke Grace Mwangi, utanipata mahali pale. Mkifanya hivyo sasa ndio mtu anaongezea yangu zile like, sawa? So kila mtu aingie, sababu mnajua mkitoka hapa mtasahau. Msisahau, mkumbuke. Sababu Mungu wetu ni Mungu kila wakati, wakati wa huzuni, wakati wa furaha. Amen. Tunamgoja. Amen. Wetereire hau. Mweni. Na ndio kuriganirwo. Good. Mchungaji na chairman, tuthiite wega muno.
nĩ tondũ nĩ mũthenya mũnene, nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ ekĩte maũndũ mega. JPRC nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie. Mwangi wa Ciira, bũrũri nĩ mwega, bũrũri nĩ mwega. Ndagĩka 2. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mwangi wa Ciira. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ndaroga maha mbere yanyu ngienda kumuhe kindu gitagwo hope. I was in the center of the campaign as a campaign manager, as a chief agent. I know what transpired. Kwoguo nie ingimuhoya muri andu a Ngai mutikage na guoya. Our country is very safe. Otoguo twerwo ati andu aya eri karao ici igiri ciciarĩirwo bũrũri ũrĩkũ? Let the best candidate win. Nie nĩ ndĩroete andũ na tũgathiĩ nao handũ thiĩ na mbere na kũruta wĩra wanyu. Bũrũri nĩ mũrũgamĩrĩre 24/7. Thank you very much elder, wachungaji, mchungaji na wazee wa kanisa na watu wa kanisa. Asanteni sana. Hata wewe tumpigie makofi. Tuigwetie gwendo kuigwa wega ukasam. Bwana asifiwe. Bwana ni agoshwo. Thank you Bwana wa Ciira nĩ gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiaga ũrarĩ kũrĩa kitchen na nĩ wega assurance ĩyo atĩ bũrũri wĩ moko-inĩ mega. Ndarũgama na niĩ haha handũ-inĩ ha JPRC. Wa mbere nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ na inyuĩ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ tũkĩmwĩra mwĩyandĩkithie kura na tũkaumĩra na nĩtũrekire ũguo nĩguo ndĩretĩkia. Na no twĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ tũngĩamba gũcokeria Ngai ngatho ona twĩtaire maumĩrĩra
Undu wa mbere nĩ atĩ ũrĩa tũmenyete mĩraini ya 2017 ngwĩciria rita rĩrĩ nĩ tũrathire na ihenya. Bwana waigua waikarire ndagĩka cigana? Ndagĩka 5. Grace, waikarire ndagĩka cigana? Aikarire ndagĩka 5. Wadegwa, waikarire ndagĩka cigana? 5. Maikarire ndagĩka 5. Ni mchungaji. Ikare ndagĩka, othe nĩ ndagĩka 5. Ndagĩka 5. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo andũ mathiaga gwaikara raini-inĩ ona mathaa merĩ kana mathaa matatũ na andũ makanoga. So we have something to thank God for, and even IEBC. This time they were more organized. Na tũrathiĩ na technology ũguo Bwana wa Cira atwĩra atĩ gũtirĩ gũikia kura ũrĩa twaiguaga nĩ cikagio. Kimskit nĩ kũmenya atĩ kituo gĩa Soweto kiuma na andũ 300 kũu bataire gũtwarana na the Kimskit. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ aingĩ aitũ nĩ tũraigua ta tũranoga nĩ ũrĩa IEBC ĩrathiĩ kahora, no mũngĩririkana ũrĩa twaugire about 3 weeks ago atĩ gĩthurano gĩa 2017 gĩtiakanjirwo nĩ ũndũ wa result, gĩakanjirwo nĩ ũndũ wa process, mũtaratara ũngĩgakinya result. Noguo nĩguo IEBC ĩtarenda gũkorwo na gũcokerwo atĩ nĩ makoneka process yao yarĩ na mahĩtia. Na nĩtwaugĩte atĩ gĩthurano gĩbataire gũkorwo kĩna ũigĩrĩrĩki na transparency. Na nĩkĩo tũrekĩrĩirwo poto-inĩ, wenda gwĩtarĩra no wĩtarĩre, no twetere Chebukati auge nĩ wacinda. Na ũguo Bwana wa Cira auga ĩtakwenda gũcokera nĩ atĩ IEBC ĩna thikũ 7 nginya Jumaine na ĩ katiba-inĩ itũ. Na he kĩndũ twĩtaga jurisprudence, the science behind the law. Andũ arĩa maikarire thĩ makĩandĩka kĩpengere kĩu gĩa katiba atĩ nĩ thikũ 7-rĩ, nĩkĩ gĩatũmire matikandĩke thikũ 2? Nĩkĩ gĩatũmire matikauge nĩ thikũ 20? Okay, to maintain peace na tuhe IEBC time ĩrute wĩra wayo nĩguo matuhe atongoria arĩa magĩrĩire. Already imwe nĩ nyũmĩrĩru cia MCA na governor na women rep, aiko mũndũ aku ndanahotana rĩ, kwĩna 2027 ũcio ũrathurirwo reke arute wĩra na 2032 ĩrĩ kĩ ĩrĩ okuo, na Ngai agakorwo arĩ okĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. No wa 2017 na ithuĩ 2013 wa 2022 arĩ o na ithuĩ 2027 agakorwo na ithuĩ. Koguo let us continue praying na twetĩkia Ngai nĩ ya gũtũrathima bũrũri wa Kenya. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũhetwo gĩtĩo mũno nĩ international community. Nĩkĩo wonaga observers aingĩ nĩ mokaga gũkũ nĩ ũndũ wa interest ciao gũkũ na thĩinĩ wa Africa. Na mbere ya njikare thĩ no njũrie JPRC members on behalf of our patron na chairman marũgame. JPRC members, ngwĩciria ta kanitha, let us appreciate this group ya JPRC. Thank you so much. Tũthiĩte wega na otoria mchungaji atwĩrire nĩ atĩ wona gĩthurano gĩathira nĩ twarĩ na peace caravan, nĩ tũgũcoka rĩngĩ na caravan ĩngĩ rĩu tũthiĩ tũcokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa kũ-maintain thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Ngai amũrathime o tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa 2022. Mungu awabariki sana. Nĩtũthiĩte wega tũhũrĩre andũ acio erĩ rũhĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega na
na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa JPRC manjĩtio nĩ mũchungaji witũ matũire bara chairman thank you timu ĩno ĩrokaga gwĩthondekera gũkũ makaumagara na ngari mũchungaji witũ ekĩrĩte nguo wathi CAC TV ni mũrona mũchungaji witũ na social ni JPRC makiaria ũhoro wa peace nĩ tũmahũrĩre rũhĩ wega biũ tigake waru cia ngĩkwĩre andũ marutire wĩra mwega mũno tũmahũrĩre rũhĩ rwega. In addition to that ũhoro wa thayũ he kaũndũ kamwe tũra-observe ira mchungaji twĩna chairman na athuri kidogo tũrathiĩte still mathiko handũ ati andũ arĩa anake arĩa tũkoraga gũkũ ta mchungaji nĩ atwĩraga ena andũ metagwo Msamaria kona nĩ andũ a bata mũno tondũ mchungaji anake ũcio ũguo twĩraga you are the man of the year this week we tondũ okorwo nĩ kũrĩ nginya ngobia ngĩkĩrano nĩwe tũngĩkĩra rathire mathiko ngari irakwama ngari ya mathiko ĩraremwo nĩ gũthiĩ mwĩrĩ ũracenjio ngari ĩngĩ anake acio maroire mwĩrĩ maratindĩka maragucia mwĩrĩ andũ arĩa monaga matarĩ a bata andũ aitũ ndũkanahũtũke mũndũ akũrũgamia ũguo rũgama ũmũkue mũndũ akũrũgamia okorwo na thĩna he ciringi 10 okorwo mana ũru mũhe mandũkanatige mũndũ ũguo andũ acio no moke matuĩke gĩkeno no moke matuĩke msaada wa karibu wakati wa shida ugai ameni. Mwĩrĩ wa retired elder ũremete gũthiĩ anake acio tuonaga ti andũ tukauga nĩ manyuaga tukauga tugaga nĩ andũ a bata mũno mchungaji itekera tũkwĩre ũguo tũraugire ũguo nĩ tũrauga ya man of the year nĩ tondũ nĩ tũronire nĩma gũtirĩ mũndũ tangĩgũteithia bũrũri ũyũ nĩguo tũkindire maũndũ macio mothe dadi wama nĩ Ngai mũrĩithi dadi wama kwaya mwĩharĩrie mũke tũhinge kĩbindi kĩu ũmũthĩ tũrainũka tene twaheo kiugo kĩega nĩ mchungaji. Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo mũrĩithi nĩ mũhonoku na ndĩ na thayũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera na nĩ ũmwe arĩa maraikirie vote na ndĩ na gĩkeno nĩ tondũ nĩ gũthiĩte wega tondũ tũrerwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ngũririkana ngĩrwo nĩ guka ciugo igĩrĩ hũthũ mũno akĩnjĩra kĩratũ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩtũragia gĩkĩ kĩerũ gũtirĩ mũndũ tũrana kĩratũ kĩerũ o hĩndĩ ciothe koguo ndũngĩmena mũndũ ũrĩa mũkũrũ oho akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ rũinago rĩmwe wĩ nja na ũkaremwo nĩ kũina wĩ thĩinĩ ũguo nĩ kuuga atĩa mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ aremagwo nĩ kwĩiyũria ũrĩa andũ arĩa ethĩ marehiyũria. Mwathani agocwo point yakwa nĩ rĩrĩ andũ aya erĩ andũ marorereire mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ũmwe nĩ mwĩthĩ ũmwe nĩ mũkũrũ andũ acio erĩ no metĩke atĩa ũmwe no abata o erĩ no mabatare ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani agocwo koguo toguo mũrĩithi karathĩ no wakĩgerio Rĩrĩa niĩ ndarĩ mũnini nginya rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona ndandi ũndiganĩirie nowe wiki ũmenyagĩrĩra we nowe ndandi ũrĩa wa ma na gwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ ndandi ũkanjoya ũgathambia niĩ ngathaka ĩno onake nĩ njaga andĩkania onyeki nĩ nduru na ngurumo ya maĩ marĩa mega we nowe ndari ũrĩa wa ma na gwĩta baba ũkanjĩtĩka na ndagwathĩ ndari ũkanjoya ũgathambia niĩ ngathakara ugathambia niĩ ngathakara. Nyaga ũtangĩkĩra rwĩmbo rũu wega Nyaga ĩkĩra rwĩmbo rũu wega tũrĩre Jesũ rũhĩ
Tuine twi hamwe. Maria nyendare monini Ninyare uniene mokoro Nidendona na dio diganeye Nowe wiki umenya nidina Wenowe na dio ria wama Nagweta papa ukanjeteka Nandagwathi na dio kanjoya Ogadhabiani egadhakara Ogadhabiani egadhakara. Makofi kwa Bwana Yesu. Dadi wa Maria ogeteine na nowe gwika magegania make. Jehova niwe mũrĩithi wakwa Ndirĩ kĩndũ ona kĩningĩaga Andeithagia o nyeki-inĩ nduru Na nuru moya maĩ marĩa mega We nowe dadi ũrĩa wa ma Nagwĩta baba ũkanjĩtĩka Na ndagwathi dadi ũkanjoya Ũgathambia niĩ ngathakara Ũgathambia niĩ ngathakara Ciakwa cia nyambĩra mĩtego We nĩwe ũmĩtegũraga Na marima menjagĩrwo mariku Jehova Ngai ũkamathiga We nowe dadi ũrĩa wa ma Nagwĩta baba ũkanjĩtĩka Na ndagwathi dadi ũkanjoya Ũgathambia niĩ ngathakara Ũgathambia niĩ ngathakara Hũrĩra Jesũ rũĩ rwega. Na ndũĩrĩra mbara nyingĩ Na ndũigana kũhotwo narĩ Kana tuthuura ithima werũ-inĩ Kanyua ngahota gũthiĩ rũgendo We nowe dadi ũrĩa wa ma Ndagwĩta baba ũkanjĩtĩka Na ndagwathi dadi ũkanjoya Ũgathambia niĩ ngathakara Ũgathambia niĩ ngathakara Cio nĩwe dadi wa ma. Wende waku niwe wanyumbire Ingĩconoka gwĩtanio nawe Hakuhĩ nawe nĩo niĩ ngwenda Ingiuma o niĩ ngĩthiĩ nawe We nowe dadi ũrĩa wa ma Nagwĩta baba ũkanjĩtĩka Na ndagwathi dadi ũkanjoya Ũgathambia niĩ ngathakara Ũgathambia niĩ ngathakara Cio nĩwe dadi wa ma. Nĩwe tũrainĩra na tũkagoca. Kwĩyonania na njĩra nene. Thank you very much my patron. Thank you very much my chairman, elders and my mchungaji. Nashukuru sana. In case patron angĩkorwo harĩ ũndũ ndathiĩ against ũrĩa ũngĩenda, I apologize. It's okay. Because you are my patron. Again, Twĩre ũngĩthiĩ harĩa YouTube- tũgũ-subscribe. wathiĩ YouTube nĩ ũkũrora mũrĩithi JK wa Ngai, nĩ ũkuona rwĩmbo dadi wa ma na hena rwĩmbo rũngĩ nyita guoko usubscribe na Ngai wa mwene gũtuĩka wa gwĩka wega. Thank you very much. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Hawa ni watoto wetu, it's our son.
no nginya tumanyitire ciana citũ nĩguo ikũre wega, na ũrĩa mũtũngata kũmũteithia o ta ũguo tũkugĩte hau mbere, no gũthiĩ hau ũguo YouTube subscribe huyo na akĩanjie kũrĩa kanyamũ heana nĩ free, o kuga o kũhinja tu kangengere kau ũguo na comment uge nĩ inaga wega, as simple as that. Ukai na mũini ũrĩa mũinire wega kũrĩa wĩtagwo, nĩ mũinaga wega kũrĩa Gĩtengera mchungaji, gumo njaga. Ukai
Tũmahũre rũhĩ wega. Ngai tũmũrathime na mweke wega. Asanteni sana kwa kumsifu Mungu vilivyo. Ngai tũmũrathime na mweke wega. Asante sana. Kũinĩra Ngai nĩ kũrĩ umithio. Josephine wa Gĩtaũ. Kũinĩra Ngai nĩ kũrĩ umithio. Tondũ Ngai nĩekagĩra mũndũ maũndũ manene. Ngai nĩekagĩra andũ maũndũ manene. Elder Grace, Elder Jane, tũhe matangazo. Elder Grace, wĩharĩrie nawe ũke woe indo iria tũreheire Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba ĩno yake. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Albert Gĩkonyo na chairman wa LCC Elder Gojiri, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa Sociani, na nĩngwenda kũria kana nĩ kũrĩ mũndũ ũcerete mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkũ welcome very warmly. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, kindly rũgama. Twĩnao me harĩa thutha, our choir. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo angĩkorwo nĩ mũkĩte gũikara gũkũ itũra rĩa Sociani kana Kayole na nĩ mũkwenda kũjoini kanitha witũ, nĩtũkũmũria mũke na haha thutha he wabici ya elders na nĩ mũkwamũkĩrwo ho, na angĩkorwo mũkĩte kwa ihinda inini nĩtũkwenda mũthiĩ na ngeithi citũ kuma kanitha witũ wa Sociani kũrĩa twetagwo kanitha wa wendo. Hamwe noguo nĩtũkwenda welcome arĩa othe maratũ watch kuma YouTube and Facebook. Nĩtũkwenda kũmwĩra karibuni sana gũkũ nĩ Sociani kanitha wa wendo, na ũngĩgĩa na ihinda rĩa gũcera itũra rĩrĩ kindly no ũke. Tũkoragwo Spine Road thutha wa hall ĩtagwo Shujaa Mall, nĩho kanitha witũ ũrĩ. Kindly come and fellowship with us na nĩ ũkũrathimwo hamwe na ithuĩ. Thank you. Kuma metha ya district tũgũthiĩ ta ũũ: Busara, Greenfield na Sharon, district icio ciothe ithatũ cikũgĩa na Family Sunday. Savannah, Upendo, ũmũthĩ mũtikũgĩa na fellowship. Halisi, mũgũthiĩ Isaia class after this service. Kĩbagare, mũgũcemania thaa 10 kĩrathi-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩerũ. Thawabu, mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe. Mwangaza, mũgũcemania harĩa Musa Kiosk. Central, Bahati, Muthaiga, kanisani acio otorĩa mũiguithanĩirie. Tumaini na ono mũgũcemania na tũgũthiĩ ũguo tũiguithanĩirie. Kuma metha ya PCMF rũciũ mũthenya wa Monday, na haha athuri na arũme mathikĩrĩrie, tũtigakorwo na fellowship ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya Monday. Tũrequestetwo na mũrequestetwo nĩ patron wanyu mũgĩe na mũthenya wa kũhoya na family yanyu na family cianyu, na Ngai amũrathime. Kuma metha ya Boys and Girls Brigade nĩ makenete na magacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa twamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday hetũkĩte, tũgĩeterera ona mũthenya warĩ mũraihu na tũkĩmahe mbeca, na rĩu merekeire kũgũra instruments iria matwĩrire, na hamwe noguo makauga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. From the registrar's office, administrator witũ arĩ wabici mũthenya wa ũmũthĩ. We ũragia kĩũria gĩa kandi yaku kana ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũteithio nĩ wabici ĩyo, kindly visit the office na haha thutha. From evangelism desk,
nĩ kũrĩ na AGM mweri 22. Kindly andũ othe a evangelism nĩ wega kwĩ-avail nĩ tondũ ũguo nĩguo mũiguithanĩirie. Twĩna kandi tũtũmĩirwo thaka na nĩ wega tũgacionaga tondũ mũndũ ũcio athiaga akagũra kĩndũ kĩrĩa kĩngũmũkenia, na nĩ ngũmĩthoma nĩ tondũ arathire aretha maandĩko marĩa matũhana na maandĩko marĩa kũigua nĩ akũgegia ngoro citũ. Ũyũ nĩ family ya Mr. and Moses Maina arĩa merĩgĩte gũtigwo nĩ mũciari wao. Maina nĩ deacon na mũtumia wake nĩwe chairlady wa guild, na kandi yugĩte ũũ: We are really overwhelmed by the special thoughts that you showed us when we needed your help and we needed you most. People like you are rare, and we always remember you with much warmth and a thankful heart. May our good Lord who sees in secret bless you abundantly. Na ithuĩ tũkamahoera thayũ wa Ngai waikarania hamwe nao magĩthiĩ na mbere na gũcope na loss ya mũciari wao. From the session clerk, Elder Grace Washira, nĩ tũrerwo kwĩna pastoral session mweri 27. Aya nĩ arĩa mokaga makona elders na makaheo namba na makerwo meterere mũthenya wa gwĩtwo nĩgetha monane na elders makĩrĩa kĩrĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kindly avail yourself mweri 27. Na ũrĩa ũtarĩ haha na nĩ ũĩ nĩ okĩte kuona elders nĩ kĩrwo eterere mũthenya wa session wa pastoral. Kindly mũnjurishe na nĩgetha mũthenya ũcio agoka thaa 2. Mwathani amũrathime. Marĩtwa makwa nĩ Jane Mwangi na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kũngĩgĩa na maũndũ mangĩ tũngĩmũmenyithia nĩ tũkũmwĩra tũtanoima. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũrehe indo iria tũreheire mwathani na tũkwambĩrĩria na tithe. Andũ arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 ona okorwo nĩ ũratũmire in the course of the week ũkai haha mbere nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Bwana asifiwe. Praise be to God. I want to read from 2 Chronicles chapter number 24, the work that was done by Joash. He was a king, a young boy, and he was secured. When all the boys were to be killed, one of the lady took Joash to her bedroom. He was very young. It is said he was 3 years old. Mutumia mwakiuga akoro uthamaki ni uguthira ni ngwikora njagirwo ni gwika. He didn't mind about it. He took Joash to his bedroom and kept him there. And later it is Joash who was made the king of Judah. Later, because this lady Athalia had done her part. We are all called to do our part. And you shouldn't ask others whether they are doing it. You should ask yourself, am I doing it? Am I doing it myself? Are you doing it yourself? This is an individual. Joash was 7 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 40 years. Okay, that is it. And here how he was crowned as a king. Then Jehoiada, this was the priest, and his sons brought out Joash, the king's son, placed the crown on his head, and presented him with a copy of God's laws. They anointed him and proclaimed him, and everyone shouted, "Long live the king." Then he says,
This is what when Joash was put into leadership, this is what he did. At one point, Joash decided to repair decided to repair and restore the temple of the Lord. He summoned the priests and Levites and gave them these instructions: go to all the towns of Judah, not to any districts, and collect all the required annual offerings so that we can repair the temple of God. Do not delay. But the Levites did not act immediately. But hear what he says. Whenever the items of offering, when the chest became full, the Levites would carry it to the king's officials. The court secretary and officers of high priest would come and empty the chest and take it back to the temple again. This went on day after day, and a large amount of money was collected. The king and Joab, the priest, gave the money to the construction supervisors, who hired masons and carpenters to restore the temple of the Lord. They also hired mentor workers who made articles of iron bronze for the Lord's temple. The men in charge of the renovation worked very hard and made steady progress. They restored the temple of God according to its original design and strengthened it. When all repairs were finished, hear this. When all the repairs were finished, everybody else, when all the repairs were finished, they brought the remaining money to the king and Jehoiada the priest. It was used to make various articles of the temple of the Lord, articles for worship, for burning offering, including radis and other articles made of gold and silver. We are in a transition moment, and we are thanking God for the far that He has brought us. When you give your alms to God, you are not giving to people. At any one point, you are not pleasing anyone. You are doing it for God. He has given you an opportunity to have some money. He has given you opportunity to be alive. He has given you all other things. I can't tell you the more how you need to love God at all times. He has done you great things. So it is within your voluntary end. Kwiheana kwe mwathani ti kuringiririo ona ti kurio ni kwendithio. If it comes from that, this church will find more to do for its functions, na tutigatira gwika wega. Aria hotu makaria kumaha aria thiniku aria marenda githomo aria marenda everything else. Let's bring the church to its former design. This is a place andu agai magirirwo ni kurira haha. You have a responsibility. I have a responsibility. And don't give to people. Matire ngatho. Andu matire ngatho na maiga ni kwiyonania ni mwitio. We negere Ngai. To ni arakuona. We are not coerced to do that. So I thank God for you. Ona kumera kuga niguo Ngai ajikite ugacokia ngatho mahinda-ini maya maritu ma economy. Ngai ti muritu no arathii agitutugaga na agatwika wega na wega wake ndutiraga. Uguo mutuite gutungatira Ngai na takanitha tukwenda kuga muroamukira kirathimo giake, muroamukira wega wake, murohotanirwo maundu-ini manyu, amugitire thu tondu niwe kugitira. Agita Joash kamwana kanini ka miaka 7 gakigitirwo ni mwari wa ithe witu agikara gwake. You are the Joash of the day. Ngai akugitire nigetha rucio ukahota kumurutira wira. You are being prepared for greater expertise. Kuharirio raharirio. Today maruto hoe. Urotange hota ula wina challenge arugame no ulote na challenge aturie to hoe. Aya agiturugame. Mwathani twaria kirathimo iguru ria members aya witite no kamatuga na indo kamatuga na gicunje gia 10 makarehe nigetha magocithie ritwa riaku. Twamaneana moko-ini maku Mwathani, matire koguo nigetha moneke no maria koguo nigetha makugocithie na mauge ati ni mekite wega. Twaria hotani iguru ya miturire yao Mwathani, moneke na njira cia mwanya, aria morwarite mahonie,
aria mathinikite mwathani mahe thayo matongorie tondu Ngai mwega. We niwe muheani, niwe mutugi, indo ciothe ni ciaku, ona ithe turi aku. Twari hotani iguru ciana ciao, twari hotani iguru maira maria marutaga mao muthenya, aria mandikitwo mateithie gukwihoka, ona mateithie kuruta wira uria wagiriire. Na aria mahe biacara-ini mwathani monekere na njira cia mwanya, favor yaku iguru riao, nigetha magikaga makiria uria uguthii ukimahotithagia. Na tondu niwe Ngai hindi ciothe, kiambiriria giaku na gutwarana nao na hotani wao wi moko-ini maku. Matungatire twaguthaitha maundu-ini mothe, no mendithie gukwenda na gutura thiini waku. Monekere twaguthaitha ni undu wa Kristo munokia ngoro citu. Amen. Asanteni sana. Agocwo no ukorwo wi hau wina ngatho, thanksgiving. Mundu uria wina ngatho no arugame oke mutungatiri witu ahoe nake. Kama kuna mtu wako na thanksgiving, mchungaji taomba na hao. And thanks him for many things, and you have no equal words, you have no monetary value to say this is what God has done, because on oria twikite ni makiria oria tongiuga. Koguo riria mundu ena mweke wa gucokia ngatho ni Ngai niki ni wega, no tige kurorora ungi tondu we ndu uri ekiru. Na niguo ndimwiraga maita maingi wakorwo thia na taratari cokia ngatho nikio kiratukiroreka atia urahuthira, tiga kumakio ni sharpshooter teno ya Wacira. We sharpshooter yaku ni tarata unakokera ni kironeka ithe gitirage shootio na kio iguru ni kuoneka kigera giki ni kuhithwo kihithitwo kira ni kirone. Riu mundu ucio roka ucokia ngatho ni aheo mweke wa gwika atia, tiga kuurie ni kiaracokeria we nio ni oi. Rekei tutuike kanitha wa ngatho uria Ngai agwiko kaiga niwe ni wega na ndukaringiririo gucokia ngatho, wendere gucokia ki na Ngai ucio turaga muoyo no kumenyereire agwike wega. Inywe muumire gucokia ngatho uguo Ngai amwikeire mumugoce ni tondu oguo no guo mutanyite no muri ukaha kaba mugi ukagio sandu mera gwate kare aya asadi nina kaba nyumagire o muthenya umagira yo muthenya to Ngai ni amwikite wega. Ona riu tukoria kirathimo igura miturire yanyu na maundu macio mucokeirie Ngai ngatho ni tondu wamo ni araigua na to kuigua ni arona ni wa igoro cianyu na mutwarere vwe wengi ni undu wa gitumi kia wega wake. Mukinyire irathimo ciake, mukinyire utugi wake, mwirage andu Ngai ni ahotaga tondu ni Ngai wa hindi ciothe. It is not the amount that you give, it is the heart that you have for it. Kira Ngai ni ekite wega, mwathani amutungatire turei marutu hoi. Members rugamai. Mwathani twaria kirathimo iguru ria andu aya itu mokite mbere yaku, umahotete no tugi waku na wega muingi. Ona riu Mwathani marakwira ni mekite wega na kiria mena kio no matugite no kamahe tondu thine yaku na kiria giothe utuheaga ni giaku. Mwathani twaria uhotani iguru ya miturire yao, magarani hamwe nao nigetha magie na viva yaku, na kuria matari mathio makinyie kira matari magia nakio Mwathani umatuge nakio tondu ni andu a ngatho, na nigetha mature mamenyaga ati ni undu waku, ni undu wa gukorwo ho mahinda mothe miturire-ini yao mena gitumi gia gukugoca na gukumia. Monekere ona ithuothe tugikaro giki tukite tuhe attitude ya ngatho tukimenyaga ati we niwe muheani, we niwe mutugi na no tukinyaniirie. Matungatire hamwe na micii yao na ciana ciao na uria mangenda gwika umahotithie ni undu wa kirathimo giaku. Monie njira tondu niwe njira no horo wa mana niwe muoyo na makurumirira matigatira kuga ni wega hari we.
hĩndĩ ciothe mahinda-inĩ mothe monie njĩra yaku, nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Asanteni. Deacons. mbere na Fida family na ndingĩũria mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ gĩa kũheana, especially at this time. Okay, my sister. Pia kũrĩ andũ arĩa ma pledgete mũthenya wa Sunday igũrũ rĩa brigade na itwerirwo mũndũ wa pledge oke nacio. Kwena development, angĩkorwo wĩna bahasha yaku ya development, Mr. Wanjohi ameshika hiyo kiondo. Mr. Mwenda akona ya brigade, hii ni ya Fida family.
nĩguo tũkuga na tũnua twitũ Jehova atĩ we Jehova Ngai nĩ wage ũgatwarana na ithuĩ na ihinda rĩrĩ Mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ na twarehe indo imwe iria Jehova Ngai ũtũrathimĩte nacio Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũcirathimithia moko-inĩ maku Jehova tũkĩhoya atĩ Ngai Baba nĩ igũthiĩ kũruta wĩra waku Jehova na tũkahoya Mwathani ithuothe Mwathani arĩa twaruta Ngai twarogama na wĩra wa kĩgongona gĩaku gĩa Sociani atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũrathima na Jehova Ngai ithuĩ tũtikaga Mwathani na tondũ ithuĩ maririkane hamwe nginya na matũũra mao ũmaririkane Jehova Ngai nginya na bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ reke kĩrũgame Mwathani igũrũ rĩa bũrũri witũ gĩũke karũe Mwathani na mũnungo mwega Jehova Ngai nĩgetha wiru yaku yonekane bũrũri-inĩ witũ hamwe na ici Mwathani harĩa rĩngĩ maruta Mwathani cia kũrũgama na bamĩrĩ Mwathani iria hinyĩrĩrĩkĩte ũtwĩrĩte Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũgeka ũguo Jehova Ngai nĩ ndũmĩrĩri yaku Jehova Ngai tũrahingia twahoya Mwathani thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega ona acio magĩte ihinda rĩrĩ nĩ tũrahoya Mwathani ũngĩmacenjeria rũgano rwao makorwo Mwathani nĩo makaheana rũciũ nĩ tondũ tũtungataga Ngai ũyũ hinya Mwathani witũ ona arĩa Mwathani maruta cia brigade nĩ tũrenda gũciambararia kũrĩ we o taguo matwĩra Mwathani atĩ nĩ tũgũkorwo na instrument like map to promise Sunday. We want to thank you because Jehovah Lord we are continuing to beautify thy sanctuary. Continue blessing us. And God, continue commanding thy blessings upon our lives. This is our prayer of faith. In the mighty name of Jesus, we pray and give thanks. Amen. Ndikwenda mwikare thĩ, kwenda mũrũgame. Tarũgama indi mwĩre. Kwenda mũrũgame. Twenda mchungaji oke haha mbere ahoere ciana citũ nĩ iracoka cukuru Thursday ikĩrwo nĩ Thursday iroka iũka ikĩrwo ningĩ nĩ Monday rĩu ningĩ nĩ Thursday ũririkane ciana citũ mchungaji na ciana iria nini nyitĩtwo gũkũ ũkai the opportunity is there for you na ciana iria nyitĩtwo ciana iria igũkũ nĩ ciũke ciana iria nyitĩtwo nĩ ciũke Kotaramenya wina mwana we Ningutengera thiĩ harĩ Jesu Ningutengera thiĩ harĩ Jesu Ningutengera thiĩ harĩ Jesu na ndingĩcoka na thutha na ndingĩcoka na thutha Jesu witũ nĩ atwĩraga Jesu witũ nĩ atwĩraga Mwathani Ngai mwega na mũtugi tondũ we nĩwe ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ na meciria mothe maitũ makamenyeka nĩwe gũtirĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka ũtatũbatie tukia tondũ wa ciana ici heanĩte arĩa me gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩ ũmaheanĩte nĩgetha matungate bũrũri na matungate thĩ ĩno ithuĩ ũgatũhe mweke na ũigĩrĩrĩki wa kũmatungata tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na nĩgetha tũhote kũmarĩithia na kũmamenyerera ta ũrĩa kwagĩrĩire twaria ũhotani igũrũ rĩao Mwathani arĩa nini mũno we nĩwe ũmoĩ magĩũka gũkũ thĩ mena gĩtũmi gĩaku nĩgetha matũũre magocithagia rĩtwa rĩaku na njĩra cia mwanya twamaneana harĩ we nĩgetha magĩthoma na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe gũtuĩke nĩ kũmaharĩria ũramaharĩria gũgũtungatĩra na njĩra nene nĩ wega nĩ tondũ wao ona ihinda rĩrĩ marĩ mĩciĩ twamaneana tha-inĩ ciaku tondũ we no ũngĩmamenya na kũmagitĩra ona kũmonia njĩra tondũ nĩwe njĩra tũgagũthaitha na tũgakũhoya tondũ Ngai mwega na mũtugi mahinda mothe rĩu ihinda rĩrĩ maharĩrĩirie gũcoka cukuru twagũthaitha ũharĩrie ngoro ciao na wega waku ona bũrũri na nĩgetha mweke ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo wa gũthoma ndũkae kũũrĩra nĩ ũndũ wa itũmi itarĩ na gĩtũmi kĩega nĩkĩo tũrahoya thayũ wa bũrũri tũkahoya ũtongoria wĩna kĩrathimo na nĩgetha ciana citũ ihote gũkinyĩra iroto ciao mahote gũkinyĩra maũndũ marĩa me mbere yao na ithuĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio
ona ithuĩ tũkũrie thĩinĩ waku wendo-inĩ waku nĩgetha tũtikae kwaga kĩndũ ona kĩ, no tũgũtungatĩre twĩna ũcamba tũkĩmenyaga kĩheo nĩ mũcio ũtagathira. Meke wega aciari aya ene ciana ici ona kũrĩa kũngĩ na guardians nĩa megũtungata ciana ici makamenya nĩ ũtungata mahete nĩgetha makũgocithie. Mahe indo cia kũmaigana cia gũtungata, mahe indo cia kũmaigana cia kũmanyitĩrĩra gĩthomo-inĩ kĩao na mawĩra-inĩ marĩa mangĩ mothe magĩrĩirwo kũmanyitĩrĩra, makĩrĩa na makĩnyua na makĩhumba na magĩtũra, wega waku ũkoneka. Matungatĩre twagũthaitha na nĩgetha ciana ici itikae kwaga kĩndũ, na makĩria maũndũ mothe ũmagitĩre nĩgetha makwende na makũmenye, tondũ no thĩinĩ waku mena ũgitĩri, no thĩinĩ waku mena gĩkeno, hatirĩ handũ hangĩ mangĩhota gũikara na magitĩrwo tiga wendo-inĩ waku. Mateithie gũka ũthamaki-inĩ waku, tondũ ũthamaki waku ndũthiraga. Maũndũ maya mangĩ mothe mokaga na makahĩtũka, no ũthamaki waku ndũthiraga, no wa tene na tene. Mateithie kũũmenya, mateithie kũwenda, mateithie gũikara thĩinĩ waguo, tondũ ũcio noguo ũngĩtũma magitĩrwo na mahonokio maũndũ-inĩ mothe. Magitĩre kũrĩ mĩrimũ ya ciana na magerio, magitĩre kuma kũrĩ maũndũ marĩa magiragia mahote kũrũgama wega, ndawa cia kũrebio na njohi na maũndũ marĩa mangĩ. Arĩa me njohi-inĩ Mwathani twametie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ wĩna hinya wa kũmeta ũthamaki-inĩ waku, na arĩa matathiĩte maũndũ-inĩ macio twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha maikare marũgamĩte wega na mehandĩte wega, na ithuĩ ta kanitha tũhũthĩre na ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, nĩgetha kanitha waku ũrũgame wega na ũhote gũtungata ta ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ ciana citũ. Meke wega nĩtwagũthaitha hĩndĩ ciothe matũre makwendete na makũmenyete, tondũ nĩ thĩinĩ waku makuona ũhotani, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Asanteni sana. Asante sana mchungaji. Asante sana wazazi kwa kuleta watoto. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtwenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũhingũrie Biblia cianyu atirĩrĩri bũrũri, Judges 14 hau 1 soka tũthomerwo atũmwo 1:1-4. Atirĩrĩ bũrũri tũgũthomerwo nĩ Margaret, na Act tũgũthomerwo nĩ our chairman Elder Gojiri. Thoma ritũ tũkũrĩigua kuma hau atirĩrĩri 14 kwanjĩrĩria 1 nginya 10. Ongorwo mwĩhorekei tũthome hamwe. Na rĩrĩ, Samsoni agĩikũrũka agĩkinya Timina, akĩona mũndũ wa-nja kũu Timina wa airĩtu a Filisti. Agĩcoka akĩambata akĩhe ithe na nyina ũhoro ũcio, akĩmera atĩrĩ, nĩndona mũndũ wa-nja kũu Timina wa airĩtu a Filisti, tondũ ũcio ngũrĩrai we atuĩke mũtumia wakwa. Nao ithe na nyina makĩmũũria atĩrĩ, hĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ wa-nja ona ũmwe thĩinĩ wa airĩtu a mũhĩrĩga witũ, kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ruothe, atĩ nĩkĩo ũgũthiĩ kũgũra mũndũ wa-nja wa Afilisti o acio mataruaga? Nake Samsoni agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, ngũrĩra oro ũcio nĩ ũndũ nĩ angenetie mũno. No rĩrĩ, ithe na nyina matioĩ atĩ ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova, nĩ ũndũ nĩ gũcaria acaragia harĩa ha kũrutia Afilisti amokĩrĩre. Na rĩrĩ, ihinda rĩu Afilisti nĩo maathaga Isiraeli. Samsoni agĩikũrũka Timina mena ithe na nyina, nao makinya mũgũnda-inĩ ya mĩthabibũ ya kũu Timina, na atĩrĩrĩ, kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩmũraramĩra, naguo roho wa Jehova ũgĩkĩmũkora na hinya mũnene mũno, nake agĩtarũranga o ta ũrĩa angĩatarũrangire kori, na ndarĩ na kĩndũ guoko. No rĩrĩ, ndaigana kwĩra ithe na nyina ũrĩa ekĩte. Samsoni agĩgĩikũrũka akĩaria na mũndũ wa-nja ũcio, nake akĩmũkenia mũno. Nake aikaranga agĩcoka gũthiĩ kũmũgĩra, na arĩ njĩra-inĩ agĩkerũra arore kĩimba kĩrĩa kĩa mũrũthi. Na atĩrĩrĩ, hagĩkorwo he mũrũmbi wa njũkĩ watũrĩte mwĩrĩ ũcio wa mũrũthi thĩinĩ, na hakagĩa ũũkĩ.
nake akĩũnyita na moko agĩthiĩ na njĩra akĩrĩaga, agĩkinya harĩ ithe na nyina akĩmahe, nao makĩũrĩa, no ndaigana kũmera atĩ ũũkĩ ũcio aũrutĩte mwĩrĩ wa mũrũũthi thĩinĩ. Nake ithe agĩikũrũka agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa nja ũcio, nake Samsoni akĩrugithia gĩathĩ kũu, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo anake mamenyerete gwĩka. Ithoma rĩgũthiĩ na mbere. Ithoma rĩa kerĩ tũkĩrona ibuku-inĩ rĩa Atumwo mũrango ĩmwe mwari w'ĩmwe kinya inya, nĩyo ekuga ũũ atĩrĩrĩ, Theophilio nĩandĩkĩire ũhoro ũrĩa wa mbere ngwĩre maũndũ mothe marĩa Jesũ ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana kinya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ, arĩkĩtie gwatha na Roho Mũtheru atũmwo ake arĩa ethurĩire. Ningĩ nĩamonirie kũrĩ o arĩ muoyo thutha wa kũnyamarĩka gwake na imenyithia nyingĩ itangĩkararĩka, akamonekagĩra ihinda rĩa matukũ 40, akaragia mohoro ma ũthamaki wa Ngai, na arĩ hamwe nao monganĩte-rĩ, akĩmatha atĩ matikoime Jerusalemu, no meterere kĩĩranĩro kĩrĩa gĩa ithe witũ, akiuga atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩrĩa ndamwĩrĩire ũhoro wakĩo. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩguo njura maina. Kristo is my savior. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Ngai amũrathime. Tũkũrũgama tũine ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ũguo, tũtongorio nĩ praise. Ramai ti itherũ twĩ mũrata na kwaya tũigue kana thauti ya
Praise be to God. Rĩtwa no Albert Gikonyo nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na ngamenya atĩ nĩ kĩrathimo gĩkene wega wake ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ciake icio itangĩhota gũtarĩria no nĩ ũtungata mũnene wake na nĩ ngũkenera Mwathani he mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ na ndanaikia kura tondũ ũcio nĩ tũko ona ngugaga ndakũrĩa gĩathĩ tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩa ũcio nĩ mũteithũrani arakĩrĩa na gĩtiramũteithia au hawezi murutana ikia kura ucio ni mutaithurani ona ndagatithia geterera rizo arageterera ki niki areterera ndabira akirutite titagweterera muti urute matunda na ndahandite hapana wakorogo kuna ndura ikia kura tukugate Simon mutigiuga mi nie ndaikirie ndaikirie toiga wewe ire Simon mi wewe ne tondu no tana ruta wira waku tondu iyo ni right yaku ya gutuika muteithurani ni riu weterere undu wikite na ni tukugoca Mwathani tondu wa kugia na thayu ona nginya hau tukinyite ni turamenya ati wega wa Ngai no tugu waguo ni ukuruta wira ni ngerete muno ni tondu wa JPRC bana waigwa ni mwarutire wira mwega muno kwira andu thayu na andu magithi guikia kura na thayu na tugithura o andu aria magiriire o mundu to twerirwo ati githurano giki ti andu marathurwo ni ithu turethura koguo uria we akorwo wi mundu wa bata wagithurire mundu waki wa bata wakorwo uri o uguo wagithurire mundu oro uguo bikana oro uguo ni akuhetuka na no mundu athurire mundu wa bata ona riu mundu wa bata wake njiguire wacira kigate wake anga wa bata ni mutonyu riu twetereirio nacio ngiafa mundu wegati kiratu anga gia tene anga na giki gikuru andu riu mararia tundu kaigwa riu ne riu ri hinde yakwaria tundu turia twaigitwo tene rihire turarehwo ati kiratu gikuru na kieru ciothe no ira na gutiro tangikira tondu na hindi iyo yekirite kiu kingi kiari kieru ria wakigurire na giki wagurire kieru no kiriko na ciothe ni ciau ito iratu ciaku wao atire na thina ati nikiriko kiambiriire bora ni viatu kuringana rero acike kuringana nguo iria wikirite ona kuri kiratu gikuru ngikira na nguo nguru wone ni giathukia nguo kuri kingi ungikira na nguo njeru na ni gikuru wone ni giathondeka ki ni giathondeka nguo ukore haiya kawathera ate kiratu ni gikuru no nguo ni nje ngwiciria uria watura nguo is a good philosophy tigutiru undu utangiguteithia kaitu hoy Mwathani tondu ni utwendete ona riu watwara hura nigetha tuke nyumba-ini yaku tuigue mugambo waku na tugukenerere tondu tutingikenera maundu maria twina mo ni maihinda inini tutingikenera andu aitu na matingi tunyitirira we niwe tungikenerera ti atongoria ti kindu o giothe we niwe tugukenerera tondu we niwe tutongoragia na twaikara wendo-ini waku ni ugutuhotanira ngumonogoci ni ciaku na riu ukiaria na undu wa kiugo giaku thiini wa ngoro citu tumenyithie tha ciaku tondu ni utwendete na ni undu wa Kristo mwonokia ngoro citu amen. Ndikwenda guikara muno no nikwenda kwaria uhoro wa maundu matatu. One, ndĩrenda kwaria uhoro wa gutua matua. Rimwe ni tutua matua tukarigwo turamatuira kuna no uratuteithia gutua matua tondu tutuaga matua tukituaga ati matua mau turatua ni megututeithia madeithie kana mateithie mundu ucio ungi no maita maingi maria tutuaga ni matua maria mangiguteithia ungiona handu nduri kindu roya ni ukuga hau ni ukumiria no ungiona he kindu roya ukauga nikio turaumirite ithuothe na njira ciothe bururi mugima nigetha tutue matua maria mangituteithia mundu akauga ngwenda nganie tondu ni akundeithia ngwenda mundu agatua matua kuringana na itumi icio na mundu gwitwo Samson nake ni atuite matua no onekaga ta atua matua matari mega ta matakumuteithia tondu atuire itua kugia muhiki no atua kugia muhiki akiuga ndikugia guku ngugia ku gwathu ciake ni kwaratua matua mau ni matua mega akahikania kwene kwaja na gukerwo ati andu acio merwo ni kimatekaga kamutana igwa hau makimenereri eno na andu makiamba kumena nigetha ndugatue itua riringaine na mwena ucio tondu ati ti kwega kuu iku ti guthukia andu no mawe guthukia muno ndimenya ni kigituma
andu bende guthukio uguo waigwa atikana gutua itu kamba karoro kana itu riu gutua kuu rathie kuhana ate andu acio maikaraga ate metagwo ate ni araihuka ni akuhi ni airu kana no Samson akiuga ati oria muroiga nie ni ndute ki mimi nimeamua akiuga ni atuite itu acoka akira ithe na riu itua riria nduite ri muhiki uria ndirenda ri ekuria mwena uria ungi akiuria etagwo atia Isabela guku Israeli gutire Isabela mwena uriku wewe ndi kwiritwo ngeigua kamenya tiria mwena uyu ugigwa scholastica ni kumenya ucio no Roman Catholic ugigwa Josephine wata kuigwa ni ngiro ICK kana wa ID no heretwo ngigwa kwa rĩtire ku haiko kwetu na Samson akiuga niona ndire na thina na Isabela ni wendenda kuhi baba wa kamwe no aririka na Isabela anake akuu uria mahana akiuga ni ndino tiana kende na thina nao nie ni muire yuko ndo matira mai kwira ati ambe orore anake na we nabatara mwanake we kuna haja na mwanake muragithii kura mwanake le mwiritu waku uraikie tutigane na anake ti horo wao icio na nende to ciaku ri urenda gutua itua uria Ngai kiuria tondu waraga kuria Ngai kiuria na wandu ni megukurehere maundu maingi ma kugiria wa itua riria wagirirwo ni gutua na tukerwo atiriri itua riri Samson amikaga ritiari riake riri au ria Ngai nigetha Ngai ahote gutonya tondu ciana cia Israeli hinda riri me under the Palestinians emperor maranyarirwo makarora hamwe no Ngai ni abanga mubango wake nigetha ahote guthogotha ahote gucogotha aria nigetha ahote kuhuthira mubango ucio kumaguna na wandu aku maraiga ati ahikani aku ndaigua nake ucio no hiki ndingikate ona tiguo guo karanja uga ati tuteithia anga ngando marute mucere ucio ndingeruta wa mwena ucio visit hiyo hapana andu matimenyaga uria Ngai arafa mubango wa Ngai noguo ukinyanagira kuri andu ake na njira tofauti na nduhana uria we ubangite uria ukagira rucini ukabanga maundu ati nginya hwaini ugakora matinathi uria ukwendaga maundu mamwe moka gatagati-ini utekwirigiriire no maundu macio moka mamwe mamo nimo maguteithia ume haria uma nimo magiriru ni guguteithia kahikania kundu gwithina muingi muno ukoragia riu ukaumirira naku ugakora ati kuu wahikanie ni undu wa thina waku andu aku matura makuhoyagira ona rio tarehoera to ni moya ati ko thina ni muingi na we wahikio mundu withi thia kaiga mwiritu ucio gwitu kuria thie mwathani munyitagirire na muthiro ucio wake ora tare iratu angigura gambuti nowe wega no na andu acio maratura makuho riu wona utehoyagira ukona maundu maku no kwagira maragira tondu he mundu ragwika atia family ngima ni wera hoera wambatire tondu wa haria mari na ni mubango wa Ngai oro uguo tu agagutonyia handu ukwirigirira hatire no hotani ugakora Ngai ni ho arahuthira nigetha undu waku ukinyanire kana ni githomo kana ni ati ureka mubango wa Ngai na waku ititwaranaga itingitwarana hapana rekei mubango wa Ngai o prevail Samson akiuga nie ndiracoka na thutha na nikio tukuona Samson ndarathi na andu angi no nyina nai andu ni maragire guthi uhiki ona thoni icio ndangitora tigo ura muomokaga ati mugathi ati ni nyiri anganiku gwi kundu guku gwetwo muroko igatiri reke meke atia magatuheri 40 na gucanga gutire ine ithe na nyina na marathi na mathio makihoya makiwa Ngai atutwara guku na to ni mwana witu tutikumurekere ndukarekererie mwana waku maundu-ini ndukarekerie muthuri waku maundu-ini tia kurekereria ona andu maria against it we nyitire we shikiria tiga kurekereria tondu andu ni moiga ti kwega nayo kwegaga ona ni noguo ndirona we mwana ni wao si mtoto ni wako msukume kabisa niguo tukuwa rucini anywa bangi ndaheo iria icokethi ndugure iria na ni ureteithia iki andu moiga ati ni muguruki ona akiguruka ni wao tene witu nyina Samson makiuga uyu tugutindika nginya kiatia tondu itua riri atuire augire ndagucenjia ucio mwana kiu arathomera tiga kumugarura
reke agere njirire kuwe gita kumunyitire gita kuriha school fees gita gwika uria wagirwo ni gwika nyumba-ini ya Ngai uria wagirwo ni gwika, just do it. Ndukaigue wina wasiwasi. Guku ni gwitu kwa andu othe. We watira ni ndu wa makoro maku tira ya ngono na nwana ni minene no ukinorete agakira mirango eno ono rai minene uraremwo ni gutonya guku guku ti gwakuremwo ni gutonya waigwa ukaga ukienda guona utekwendwo ukatu na ugaja iperesi ni rugamite na ko nduri wabici tiugage nduri wabici ati nikio tararuta fanya ni uraigwa to gwika uria wagirwo ni gwika hatari nganja no tari kuria no urakurora kana gukuigua tai ukawika ino mirango no uria iminene igetho gatonyaga wenda gutonya ugaragarite no gutonya wenda gutonya urugamite tonya guku riu ni ti mundu wa gukuragia wokireri he mundu kaga mbere ya kanitha ukira uria ungi utari mbere ya Ngai ithuĩ ri mbere ya andu kitwiyumagia kaina tari kwa kunogena uranegena no rwimbo rugathira tondu ti andu urainira ni Ngai waku ciahurwo gita ati nyimbo icio ciahurirwo ni ama mahurira gita nyimbo tutigere na gita nduge mugambo na message gita no ihurwo uria kuhurwo no mugambo niguo mune na message. Samson ni agenagia muno akiuga ni ndiratira niki kiratuma tutire ti tondu mubango ucio uroreka totari mwega apana ndigatire gwika uria wagirwo ni gwika tondu wi mwite ni gwika uguo ni Ngai nduramenya mubango wa Ngai iguru ri uhoro riku uhoro ucio nduramenya kwihinga ku urehinga kuhoya ku urahoya guthaithana ku urathaithana kwina gitumi mundu ngiroigira ati mundu ngiramwira ati ni ahingite kuria tena kunywa roro atiri ni mutugu kugia goro kana tigetha arugagirire thiku imwe akahota gutindika budget yake tondu ehinga maita ta matatu rona budget iyo ni anyiha akonekaga ati ni strategy ya budget akoiga ti strategy ya budget ni Ngai uranjira nie ndehinge twaranirie nake amenyithie wendo wake ndamenya wendo wake ona ndi muhutu kana itari muhutu ndina wendo wa Ngai ndi muiganu kiu gitumi ni kiiganu kugia ngwataniro na Ngai nie ndi augaga kiu ni gikirumutu ucio rakwira gwithi ndirakwira ugu nigetha utige guthire na mbere na kuhoya na kwihoka Ngai tini mutu wage agoro tugatire gwika uria wagirirwo ni gwika tugatire na tugatirio ni andu kana maundu. Samson akiuga pana na ngenagio ni aciari ya Samson maroiga oguo mwana witu ni turamenya ti kwega na turamenya kuria wathie no ithuĩ tutakufa na wewe mwana waku ni ugukua nake muthuri waku ni ugukua nake mutumia waku maundu maku ni kurugama namo biashara yo rutaga ni ukurugama nayo ikiguragwo na itekugurwo gaikara hau karoka tene mwanake wiri muru endagia thwiti na tai aguragirwo na angi moragia kairathi ate acio uyu endagia na tai na theru muno muru ucio no mugurire tondu ni atuite itua oguo kure ati mundu wa thwiti ndangionjo kana ndangika undu atare agaciendia ageka maundu manene tondu mubango wa Ngai tiguo mubango wa mundu na ni atuite itua ndaroria ni kiarendi aroria ni wira uriku arautua ni wira ndari na nganja na andu maraiga ici kumukinyia na ngiri arajibia ni cia thira cia kiumia kimwe tondu ramutare na tuthi turiendeti hau kaiga ari araji thikũ ici ngeinya ndari wira nawe ndaramaka aikagie mwekanu akahana tarite raji akabanga maundu make no gakora akinyukitie muno kaigua nieka maundu make na njira ya uri Samson utatira mawira-ini make agitira atete andu ndi marari ora mekwenda arendiri muthuri umwe aramuona hau aramwira riu ni ukuiga aramukomborera gatuka hau ena kamukawa athiete wega muno mwanake ucio aumite thwiti-ini riu eki mukawa-ini athiaga na tai na kaburuni ona mundu ndakuria ningi mukawa wake tondu na tawi ta irio itheru ta itheru
na maguta maria ti ma salad arugaga na maruga na mangĩ no mũndũ ona atarĩ salad akarĩa tondu he ũndũ areka mũbango wake ndũratĩra ũkũmarĩa nginya arĩa matarĩ ya salad marĩaga hau tomarata terugirwo na mũtondu kũrĩ ũndũ ũngĩikara andũ monage ta wĩ mwe na magakũhe mĩeke. Samson arĩ mũndũ wa mwanya akiuga ũcio nĩwe mwarĩ ngwenda na ndĩmwendete na ngoro yakwa no ndĩramenya nĩ mũbango wa Ngai ndũramenya nĩ mũbango wa Ngai gũkũrokia wĩra-inĩ hau ndũramenya nĩ mũbango wa Ngai gũkĩra wambĩrĩirie na mahoya na ũkarĩkia namo. Mũbango wa Ngai nĩ wa mwanya. Samson Ngai akĩmũteithia na noguo ingĩenda kũmwĩra rũcinĩ kana mahinda maya thiĩ na mũbango wa Ngai. Ona bũrũri tũraiga tũtigũthiĩ na mũbango wa mũndũ nĩ kĩraitũ ndĩraigua uga atĩ niĩ ndugatĩte mĩaka mĩingĩ aigire aikarĩte atonyete maita 7 na rĩrĩ akarana ona tigũtonya nĩ kũingĩra ndĩraiga atĩ ndaigua nawe no rĩu angĩkorwo nĩguo ũrakĩona rĩ na nĩguo ũrakĩra andũ othe ũkanĩrĩra bũrũri mũgima rĩ ndũmere ti experience nĩ Ngai ngwĩciria no atwĩre nĩ Ngai ti experience twaraga mũndũ handũ nĩ ithiona ngari ndĩgwage ĩna ndereba wa bata to rĩngĩ nĩ breki ciagĩthira kana kona wauna na speed nene ti experience nĩ Ngai. Koguo maũndũ marĩa wĩkaga ũgakinyanĩra gocaga Ngai ugaga nĩ wega wake nĩ ũtugi wake ũgacokia ngatho kũrĩ we. Samson agĩthiĩ no njĩra-inĩ na mogwati nĩ wa maya mamu wao me thutha maroka kahora makĩaragia makĩhoyaga tondũ nĩ ihinda rĩa kũhoya ti ihinda rĩa ihũthũ na nĩ metereirwo nĩ andũ ao magacoka nĩgetha mauge kũrĩa mathire na ũthoni ũrĩa na andũ already nĩ mahũthirie ũthoni ũrĩkũ ta njĩra wetereirwo nĩ andũ matuĩte matua atĩ hatirĩ kũndũ wathiĩ we nĩ wathiĩ na nĩ wathiĩ ũkĩmeraga nĩ wathiĩ no makaga atĩ nĩ tũĩ nĩ wathiĩ no hatirĩ kũndũ wathiĩ nĩ moĩ ũguo ona wĩna muoyo wa gũthiĩ no nyina na ithe marera reke tũthiĩ mwana ũyũ tũtingĩrekereria mwana onakorwo andũ nĩ maregire gwĩciria nĩ nyina wakĩraga tũtingĩte mwana mwana ndagũteo ithe akiuga sawa nĩ tũgĩthiĩ okorwo ndagũteo rĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ tũgĩthiĩ na kũndũ kũu nĩ kũnene nyina akiuga nĩ tũthiĩ no ndĩrahoya no mateketeke magĩthiĩ me njĩra-inĩ. Samson nĩguo ũndũ wake ũrĩa ndĩrenda kũgweta twiga matua marĩa ũtuaga reke Ngai akorwo hau nĩgetha eonanie na njĩra itiganĩte. Samson eragwo atĩ acemanirie na ũgwati rĩmwe akĩĩra anga matua maya makwa ti maya matua onakorwo nĩ nduire rĩ rĩu harĩa ndakinya ona moka kũnyarira niĩ na acia tondũ mami magĩkinya haha na mũthee rĩnjũĩ no kĩmenye mĩaka ĩyo mũthee no korwo ndarathuo kana kamũtirima gake nyina no arehe hinya kiuga nyina nĩ maitũ na rĩu ona andũ arĩa Palestinians arĩa Israeli maiga atĩ atĩ betereire ithe na Samson mathi macoke na ũgwati nĩ weka atĩa rĩu Samson oragia atĩrĩ kaĩ hihi itua rĩrĩ ndatuire rĩtarĩ rĩega nĩguo tũragia maũndũ mahĩtana nĩ kĩhiko-inĩ nĩ maũndũ nĩ wĩra-inĩ nĩ biacara-inĩ mũndũ eyũragia kaĩ hihi ndekire ũrĩa gũtarĩ kaĩ hihi ndatuire itua rĩrĩa rĩtarĩ rĩega kaĩ hihi ndahikire kũ kaĩ hihi he mũndũ ũroria ũguo haha twambe tũmũhoere tondũ tũtanathiĩ na mbere tondũ he mũndũ ũroria kaĩ hihi gwathire atĩa ciana ici wagĩire kaĩ hihi karĩa ũrĩa ũroria ũguo twambe tũhoe haha nĩgetha ũhoro ũcio twambe tũũnengere mwene kaĩ hihi mũbango wakwa kaĩ ũrorete naku tondũ ũrĩa ndĩrona gũtirathiĩ haha ndirĩkia wega ũgwati ũrĩa woka na no ndaiguire andũ moiga atĩ mbarĩrĩ atĩ anga arĩa mahana nĩ taguo rĩu haha arĩa mũiciki ndikũmuona akĩigua ruo rũnene na rũu nĩ ruo rũrĩa mũndũ aiguaga ruo rũnene ũtanyĩte ũndũ nĩ ũkwagĩrĩra ũgakora rĩu ũgwati naguo nĩ wehana mbere ya gĩkeno kĩrĩa uma nakĩo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa uma nakuo nyũmba ĩyo ũkwendaga kũrĩkia mwaka ũcio ũkwendaga gwaka mũgũnda ũcio ũkwendaga kũgũra maũndũ macio ũkwendaga mau mothe ũbangĩte mothe ciana icio ũkwendaga gũtukania
area kwanyu na area guku ngi nigetha kwage mbara ati urakora no mwe no mwe ukoreka hihi nigukoma tene kana nigukira rucini kana na iyo kariga gwa ri ate awega riu kirira kiruta gwoku magatukana kai hihi itari mugi ugathoma mabuku ma biology ukarikia wandegwa ni mwega tondu nĩ ciarutanaga ukageria ukaigua ati ndi mwarimu na ndiratukania hapana we ndurona shida hau kai hihi uikaraga atia kai hihi wikikaga atia Samson akirugama akiuria riu maundu makwa kwisha na toro uguo ona aciari akwa no manyita thi ni manyita thina kuri hiri mundu aigua itua riu atua ritiraguna mundu ona we mwene ndaragunĩkanĩrio arona tari gũte gũtheri ti gũte gũtheri mũbango wa Ngai we igũrũ rĩaku we wĩ mũhotani ona nĩ kũgera njĩra ironeka ta atarĩ cio we itua rĩu ũtuire wĩna Ngai mũbango wa Ngai no nginya ũkinyanĩre Samson akĩrũgama nakĩo kĩmũrũthi gĩkiumĩra kĩana kĩna muoroto oro ũmwe kĩmũnyarire na kĩnyarire arĩa mamũrũmĩrĩire akĩrũgama hau akĩrigwo agwĩka atĩa na ngwĩciria mũrũthi ũcio warĩ the first hunt umenye mũrũthi mwĩthĩ nĩ kuga atĩ nĩ ũrenda kuonania no ũhote na to kũhota nĩ ũhotete Samson akĩrigwo rĩu agwĩka atĩa akĩrũgamana na mũrũthi akĩũria rĩu ta haha rĩ mũndũ ekaga atĩa we ta hau ũrĩ ũgwĩka atĩa mũbango ũcio waku haraganĩte ũgwĩka atĩa hau niĩ ingĩka atĩa wakwa nĩ atĩ ũngĩka ta rĩu mũbango wa mũndũ ũrahũthĩrire mbia na campaign ararendia mũgũnda kana areka atĩa rĩngĩ mũtumia ake namwĩrĩte ndũgatonye hau na agatonya nĩ mũtumia no twande araini akwa kuga tondũ gĩatumia kĩragwo anga ũraigua gũthiĩ gũtirĩ atumia marathurirwo nĩgetha uge nĩkĩo kĩarara acio no gũkĩra mokĩra ti ndũgĩthire kĩũrĩa ũngĩ nĩũraigua ũrĩa nĩũramenya ũrĩa araigua titwateire gĩtangatho gĩa president tondũ ũyũ rĩ tũramenyire ũhoro wake na ndũngĩaria na wendo we need to pray for them piũ tũmaririkane akũra andũ maiga hea P.C.E.A ararĩ namba cigana na nĩ wa gũkũ arĩ namba 5 mũndũ ũcio ndarageretie mũhũrĩre irũhi na mũbango ũcio P.C.E.A naguo it will come to fruition P.C.E.A ndarĩ kũraihu na ũtongoria mũbango-inĩ wa Ngai mwega na andũ makaiga he rĩu ndĩatĩra kanitha rĩu ndarĩ ũkaga rĩu kwisha yeye kwanja gũthĩna amethĩna sana ndakwĩra andũ ũngiuga atĩ barũmĩrĩra mũbango waku maugaga he mwena ũrĩa tikwe no twamũria ndagatonye siasa rĩu nona Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa na to P.C.E.A ona acio angĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩao nĩ meruta maũndũ mataroĩ yes they are better than before niĩ ndingĩmathekerera Samson akĩhanda no kwĩragwo atĩ the spirit of God came upon him rĩrĩa roho wa Ngai ũkire agĩcuka igũrũ rĩake agĩcenjia mũrũthi nĩ gũka ũroka nake akĩũko ndararũgama rĩrĩa roho wa Ngai akinyanĩire hau agĩkĩũkora magĩtũngana rĩu ndekũrĩo arũgamĩte nĩ aũtũnga the spirit of confront akiumĩra akĩũtũnga we nĩkĩ ũrũgamĩte ũkatinda ũrũgamĩte ti ũgũkĩrĩo akorwo nĩ kũrũgama ũrũgamĩte ũkũrĩo ũrũngie hau tũigua mbu roho wa Ngai oka confront mũrũthi ũrĩa eragwo atĩ awonire ta kori handũ ha mũrũthi tondũ perspective nĩ eka atĩa nĩ acenjia roho wa Ngai oka mũndũ onaga defeat tarĩ results cia improve handũ ha kuona kũgwa arona haiya ĩkaĩ haha ndathire ona haha I think I'll do it better ningĩ nĩ ndamenyana na andũ aingĩ gũkĩra ona nĩndĩgeithagio mũheci onako nĩ yakĩnyũrũri you are more popular than you are before we njĩra-inĩ nĩ
Ungiona tongoria mahoithie wahota kuheo handu hau gwa cibu kana handu hangi. Yukezia na mundu gwitwa igwa maiganana. No, we withi hanini. He undu oyu toi. Ndu ngiuga ati we mbere yake. She is very far. Na dauga kezia ni kezia aria giothe matanaika atia matanahituka. Turamaririkana. Samson agicenjia perspective, agicenjia attitude, akiuga it is never failure, it's a resort to run, it's a lesson to run. Agitunga muruthi tari kori neragwo ati atarurire agitarura akiwiga thi. Au mutingiuga ameni. Ugatarura maundu kama igaki maundu maroneka gata matangiki ugatarura then you are there ugakora wi hau mundu watanyite hinda inene kwi ciana kana kuri muturire wa biashara ini wakora riu no gutarura ureka ate uratarura Karanja ruga ni aratarura ati the second day ari wira ini keep up no gutarura tarura undu uroneka ta wi iguru muno ta wi munene ugakora ni gutarura ureka ate tondu perspective ni cenjirie guturiga kanitha naguo ni gutarura nigetha wike maundu maria wagirwo ni gwika. And Samson made it agitarura ni gutarura urungie ukure yothire we ni gutarurwo we nduri mutarura warugama ni gutarurwo no wa kinyukia ugatarura kwenda gutarura kana gutarurwo kaitangigwa kuma kuri inyui tiga kurora ucio ngi no kone arugamite ukwenda gutarurwo kana gutarura then ndugitige kurugama nduke move on we muire tu move on tiga kugeithio gakira uте gutarurwo na ndamenya no akugeithia no ko wageithio ni gitumi kia Ngai na no gukira kiuga andu na ngeithi ici maroria nako na ni mugambo ureka atia na yo kurugama hau utarugamite urugame ringi na to kurugama ona kurio ni thina ukire gaka warumire una atie mundu ri waruma ona urakiruma mundu ina ndurageithania no urakiruma tarurwo tu na kuri andu aroho wa gutarurwo wa maroro mambiririo ndu no gutarurwo mati succeedaga tondu ni kurugama marugamaga maiga no muruthi no wona ona meraga ukai mweke atia muone oyo tutingito mageta apana ithuĩ andu asocia ni turi atarurani tutingirugama hau wira-ini maundu maria twikaga ureri-ini sisi ni kuendelea mbele tuwezi tukasimama hapo kona mwana ni akinyukia no akinyukia that is spirit Samson's spirit was the spirit to move on, to march on despite the odds. He didn't count the odds, he counted what he can do, and he cried to God. Na aririra Ngai akimuigua. Endo akwa thiini wa mwathani rekei turirire Ngai na gutuigua. Ona riu ihinda riri ya bururi tutige kuririra IBC ndingituigua. Kamena kura cigana o acio eme kuu thiini kamena kura cigana na ingitarwo merwo ati nio mena cio. Etite twikirie kura iyo kazi tulimaliza itwe tweteire resort na they are credible marendo marehe credible and fair election tondu kura ti ciao nici wira wao kari uri kuhau tiga gututarira peke yake no gututarira matigacire na votes ni matare. That's our prayer ngo turahoya ni matutarire vote ni matige diura marerana ona maracira ni twacirire tene ithui tukirite tene ona korwo yuthi ndina kiumira bururi uyu ni wa andu aya akuru ona mona makianirira kwanirira nduthi kuna matinaumira magura kwe miruthi ndiwe ni iriku matinaumira no ithui turoiga no tukumira ni tweteire results ciakwa itaro tondu ndaikirie cio nge itaro ni matige discussions ni matuhe kura. That's why we chose them as a commission nigetha matutarire na ithui ni tuikitie matiratara riera maratara kiria tuikitie ni matutarire
na wakiri watwira ati mahetwo thikũ mũgwanja nĩ thikũ mũgwanja ithiraga rĩ Tuesday tutikiririkane kumahoera ni umuthi na Monday rĩu Tuesday rĩ matuhe result na result ti ciao nĩ citu ikani maramenya ũguo ti ciao nĩ citu no rĩrĩa ciatuĩka ciao mwaki ũgeka atĩa ũgakana rĩu twangiuga nĩ ciake itire turaikirie nĩ cia Azimio hapana gutire ya Azimio na gutire ya Ruto nĩ citu nĩ itarwo tuheo anja kwani kuna nini situpewe answer nchi endelee na mararoka ira takaraja maroke na mathina mbere naguo nikio ugithoma thiini wa Acts irerwo atiriri tigai kuma Jerusalem mutigetekere guthiora uguo tondu mwathi mutari na uhoti wa kumuhotithia no mugutaruru mutikaume Jerusalem mutana roho wa Ngai tondu roho cio wa Ngai ni ukumuguna ni ukumuteithia tondu roho wa Ngai ni kuga ni hinya wa Ngai hindi ciothe mwe rugongo mwina roho wa Ngai mwe kianda mwina roho wa Ngai mwe mathina-ini mwina roho wa Ngai mwina gikeno mwina roho wa Ngai ti stationed merago nigetha mutikarugame handu hamwe mathina moka mutiri stationed. The Holy Spirit is not stationed, meaning mwina roho wa Ngai mahinda mo wherever you are in ona witoro kana wikuri uri mathina ma kuingira challenges ya kuingira we handu hothe ri ni guthiura thi no tena roho wa Ngai ri marero mutigakuruke ha tondu mwakuruka no mukurugama na ni mukunyarirwo ni mugutaruru mutikaume mutaina roho wa Ngai na roho wa Ngai ni hinya wake ni uhoti wake niguo aratuthaitha tutikae gwika undu wega wa Ngai utari hamwe na ithu tondu twarega guthie na roho wa Ngai no gutarurana aria merugongo marenda gutarurana aria mekienda marenda gutarurana andu metereire ati gutarurana bururi undu rataruranwo uyu ti wa gutaruranwo ithu twina roho wa Ngai na twina roho wa Ngai ni wa kuhoreria ni wa kurathima ni wa gweterera ni wa gwika uria kwagiriire no tutari naguo ni gutarurana aria me iria-ini maraiga metereire gutarurana aria me kuria kianda weru-ini maraiga metereire gutarurana hakuna mtu anataruru hakuna. What will happen? The peace of God will prevail tondu ithuĩ twĩna roho wa Ngai tondu roho wa Ngai ndũikaraga handu hamwe wĩ kũndũ guo ũrathiĩ handu hothe wĩ rũgongo wĩna roho wa Ngai wĩ kĩanda wĩ roho wa Ngai nĩkĩo meragwo mũtigeterere andũ tondu andũ moka mekũmũikaria hau kana andũ moka maremwo nĩ kũmũkinya harĩa mwagĩrĩirwo nĩ mũtigeterere maũndũ kana andũ etererai roho wa Ngai amuonie njĩra amũmũrĩkĩre amũhe ũhoti mũirĩtu gĩikaro gĩkĩ tiga gweterera anything eterera roho wa Ngai wagĩa na roho wa Ngai wherever you are in you'll be true to yourself we muthuri eterera roho wa Ngai when the Spirit of God comes and reigns in your life what happens? You are stronger than before. When the church awaits the reign of God in every aspect of it, then we are strong. When the church becomes strong, the society is strong because the church is the conscience of the society. Kana murega kanitha ni gutaruru uratarurwo ni uyu wa mwene hapana sisi ni watururani ithuĩ ni gutarwo kana gutarurana ithuĩ tũrĩ atarũrani tondũ roho wa Ngai nĩ aratũteithia ku fight towards we mũirĩtu tiga gutarurwo we mwanake tiga gutarurwo nĩ njohi tiga gutarurwo nĩ bangi itĩkĩria roho wa Ngai ngoro-inĩ yaku wone agĩkũrũgamia itĩkĩria roho wa Ngai wone agĩgwathĩkĩra na agĩgũteithia gũthiĩ hau hangĩ ta kanitha nĩguo tũrerwo nĩ mwathani atĩ twĩtĩkĩrie roho wake athamake na wona athamaka ithuĩ tũrĩ ahotani athamaka ngoro-inĩ yaku tuĩka mũhoi aria na Ngai despite the situation that you are going through despite the challenges that you are facing every other day the Spirit says let him reign over your life eke roho wa Ngai athane na athana you are good to go whatever the plans are the Lord God is going to take you through ikio tũkire twĩrwo nĩ mwathani atĩ twĩ nake tũrĩ ahotani mwena wake noguo ũhotanaga na wake ndũgũaga na ndũkũgũaga watĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene
mubango ucio wina guo unengere Ngai atwarane naguo mwihoke tia guthikiriria andu the snares tia guthikiriria andu maroiga atia ihinda riri thikiririo ya Ngai aroiga tondu wathikiriria Azimio we utapotea ama uazimie wathikiriria kwanza acio ni oru muno wako andu wa mwisho yetu Kenya kwanza ukakora ni mwisho tuguthikiriria au mona chef kati urake hara ati no muroiga murathikiriria hau ona kae muraigua nake tumutume mahoya-ini athikiririe Ngai nigetha ahote kurugama tondu athikiriria mwena uyu athikiriria mwena uyu amwe maraiga ati mahotete tutaikitie kura ciataritwo ri mundu akarugama na pride ati ciatarirwo tene ati twageire tene koguo haku ni haku na ri hakwa let God reigns and when he reigns you are victor then wale twaraithe na Ramuriu na Roho Mutheru tumuongerera ruhi rwega iyo act na judges nira tole wega muno tutikaume Jerusalem tutikaume kwa mwathani totore kwa mwathani kuu ni kwego turathimira mawira maitu bururi witu micii itu ciana citu kuu niguo we turathimira tweterere kiheo kinene kiria mwathani witu atwiriire thengio muchungaji witu niguo turirikania maundu mega macio nimo Ngai witu ekwendaga tumenye muthenya wa muthi na matuigane wiki ino ngima mathii magitherukaga o muthenya o muthenya o muthenya niguo muchungaji witu atuhekera thimo rugamai tukuina rwimbo nitweteire irathimo cia Ngai niguo muchungaji atuhekera thimo tukuina rwimbo niguo atuhekera thimo niguo dakika moja Bwana asifiwe. Amen. Otogo twiga ithuĩ tukara gũtongoreria Roho wa Ngai nigetha tutungatire na atũrĩithie nigetha tũture twĩ ciara ciake kuna nake atũre Ngai witũ hĩndĩ ciothe. Ndũkarũgame harĩa ũrĩ, tembea. Na ukitembea Mungu atakuongoza na utakuwa mshindi na utakuja kutoa ushuhuda wako hapa. Wakati huu tutamuuliza Elder Jue nigetha oke aririkani arĩa maragũire, ti kũgwa maragũire, nĩ kwĩharia mareharĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ mũnene. No nginya tumuhoere haha othe na ko ti kumamenya na maritwa acio othe maragũire mahũthĩrĩte indo ciao mahũthĩrĩte mahinda na we ukamahenia nĩ tondũ ona andũ a magĩrĩirwo nĩ kũhoerwo ti acio nĩ ithuĩ tondũ mũndũ nowe na kũrĩa nginya maranyuire maĩ ma andũ acio anyuĩte maĩ cubo ithatũ inya koguo twambe twĩhoere ithuĩ coke Njue aririkane acio ithuĩ nĩ ithuĩ twamba kwĩhoera kwaragia ma nigetha kone andũ acio nĩ magĩtonyete no rĩu twambe twĩhoere coke tũmahoere na nĩ tũrabanga mũbango wa JPRC nĩ ĩrabanga ũrĩa andũ acio tũkũmahe forum metirwo psychiatrist maheo handũ marĩrio nĩ ũndũ wa rũciũ we are planning about that na ngwĩciria bwana waigua ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũrũmbũiyo tũgĩcoka gũthiĩ caravan gucokia ngatho andu acio ni mekwenda within area MC arĩa othe matanathiĩ through megũthiĩ hĩndĩ wengi tumete kana nĩ haha kana nĩ elsewhere. We are planning to do that. We engage them so that they can also feel they are part of this community. Sawa Ninjui ati niwe Ngai nogotũra ũrĩ Ngai Tuinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo nĩmo na mautuĩkanagĩria nduma-inĩ kuna wale tunajua, kuna wale hatujui. Kwa dakika moja tuombe amani ya Bwana ikawatoshe wakati huu
Bwana akawainue, Bwana akawajaze na nguvu, wasisimame bali waendelee. Kwa dakika moja, wale tunajua na majina tunaweza wataja, wale hatujui tuombe amani ya Bwana iendelee kuwatosha na kuwaongezekea. Unaweza kuwa uko katikati yetu na pia ulikuwa umesimamia mtu, ulikuwa pia agent wa mtu na alianguka. Ni vyema ukuje tuombe pamoja. Ninjo yate niwe gai no mutora oreo gai nawe ina yo ni maodu kano kago yo yo nevo nawe tekana ye Unaweza kuwa pia kuna jambo umekuwa ukijaribu na hujaweza kuenda through. Hii nafasi nafikiri tu Mungu ametupea bure. Jiunge na wao. Na you want to pursue that thing. Jiunge na wao. Ninjo yate niwe gai no gutora oreo gai nawe ina yoni maodu kano kago yo nevo tinyo twekana na aria marahetũkire nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ mokio nao ũraĩ na candidate waku nĩ arahetũkire ũka kahinda kau. God has given us this chance. Elders, tumathiũrũrũkĩrie, tusogee kidogo. Sam sogea kidogo. Yes, let us intercede for them. Elders, Ngai nĩ atũhe kanya ga kũririkana aya managwa maita maingĩ, no ta ũrĩa Samson yaotire kũrũgama, twoiga no mekũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Naweza kuwa Mungu wako anataka upite wakati huu kwa ajili anamtayarisha for 2027. There are those Mungu alikuwa anatawatayarisha. Kuna watu Mungu alikuwa anatayarisha waonekane, ndio injulikane from the high seat ya kwamba wanaweza. Ninjo yate niwe gai no gutora oreo gai
twagutia muthamaki mwega na nĩ twakũgũca ona makĩria ta kanitha Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda gaka ga kũririkana nĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ marethaga kura Mwathani na nĩ twĩkanagĩria nduma-inĩ ũkĩikia wega waku na ũtugi waku ona Samson mũthamaki mwega ona rĩrĩa acemanirie na mũrũthi no waigũrũkirie roho waku mũtheru na ota gũũtamburura nĩguo wega waku ũkinyanĩire Mwathani mũtũra muoyo twaria thayũ waku ũrĩa ũtamenyekanaga kũrĩa ũtariĩ kũrĩa andũ othe matahotire gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ngoro yao thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova, arĩa marakovete mbeca arĩa marendetie indo ciao hoi Mwathani twahoya thayũ waku aingĩ nĩ atumia Mwathani mĩciĩ-inĩ yao twaria thayũ waku angĩ nĩ athuri Mwathani twaria thayũ waku angĩ ciana nĩ iramarora makarigwo aya rĩ marendaga atĩa twaria thayũ mĩciĩ-inĩ ĩno Mwathani ndĩgũtuĩka ya gũthira no nĩ ũkũmĩcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no gĩtũmi gĩaku purpose yaku Mwathani ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ya gũtungata twaria no ĩrĩkinyanĩra ihinda rĩaku rĩakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amwe na acio mũthamaki mwega aingĩ nĩ moka nĩ tondũ nĩ matũrĩte merirĩire gũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ mao Mwathani aingĩ manatambururwo angĩ manarega gũthiĩ na mbere nĩ guoya no mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega kũhetũkĩra ndungata yaku nĩ atwĩra tũtikanae kũrũgama no to move on to press on tũthiĩ na mbere na ndungata ciaku Mwathani ciĩna maithori thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ igĩkũrĩra nĩ tondũ wa maũndũ mao manarũgama twaria Jehova roho waku mũtheru harotuĩka wa kũigũrũkĩra andũ aya me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ magĩkũrĩra nĩ tondũ wa maũndũ mao marũgamĩte na rĩu kwanjĩrĩria ũmũthĩ o ta ũrĩa Samson ekire twaria hinya mwerũ wa gũtambururanga maũndũ mothe manatũma marege gũthiĩ na mbere twamarĩria ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thũ ciao ciothe cianarũgama ikoiga matigũthiĩ na mbere twaria hinya mwerũ wa gũtambururanga mĩrũthi yothe thũ ciothe ciĩandĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aingĩ nĩ bamĩrĩ ciao irũgamĩte angĩ nĩ athuri ao angĩ nĩ atumia ao angĩ nĩ ciana ciao twamarĩria hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ wa kũhota gũthiĩ na mbere na kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa mũthamaki mwega tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani twaria ũhotani waku twaria ũhotani waku ta ũrĩa waheire Samson thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũhotani wa Ngai ũrotũra mwena inyuĩ andũ a Ngai kũrĩ Ngai wĩiguaga kũrĩ Ngai wĩiguaga Ngai nĩ aigua maithori marĩa mwaita thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho
ona aria mwathani uratumire mahotane ni twoiga ni wega aingi manoka thiini wa kigongona giki gwetia hinya waku na ni uramahotanire amukira ngumo na amukira ugoci ni twagutia mwathani na ni twakwambararia ona kanitha uyu wa sociani mwathani kuria tuuranite na tukona twakinya muico twahoya tuigurukire na roho mweru wa gutamburura ngairie mithia ciothe cianakorwo mbere itu cia kuona ta tungihotana twastamburura ciothe riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ikundi ciothe cia kanitha uyu thiini wa district ciothe twaria hinya mweru wa roho mutheru wa gutambururanga iremithia ciothe cianatuma turege guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona thiini wa mwaka wa cukuru uria twetereire gwaka kiremithia giothe gingiumiriria either ni maundu maria turenda approval from thirikari citu kana kwa nema mothe ni twamatamburura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo roho wa Ngai twahoya tuigurukire no tuhe hinya mweru wa kuhotana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We decree and declare riu turi ahotani thiini wa ritwa ria Ithe ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Thank you. Amen. Sawa sawa, tusimame tuhoe. Watwira twage guoya, watwira twihande wi hamwe na ithuĩ na gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya. Mahoya macio mahoyo nĩ ndungata ciaku magĩkũrĩrĩra, igua mahoya mao nĩgetha maoke macokie ngatho na kuga nĩ ũhotete. Ti ũndũ wa hinya wao no nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Mũbango waku nĩ mwega igũrũ rĩao. Mahotanĩre, maninĩre guoya na nganja, mamenye wĩ hamwe nao mahinda mothe. Na rĩu wega wa Ngai ũtangĩmenya korwo tariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcira kwanyu nakuo, na nĩgetha hĩndĩ ciothe mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete. Ũcio wakuire tondũ wa mehia maitũ nĩgetha tũrehe ũthamaki-inĩ ũyũ ũtahotagwo, ũthamaki ũyũ ũtoragia mahinda mothe, ũthamaki ũyũ ũtarĩ nganja, ũthamaki ũyũ wa ũhotani. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru gĩtũũranie hamwe na inyuĩ, na ũguo mwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani mũthiĩ na wega wake, na nĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Twakinya mwico wa githomo kitu kia muthenya wa umuthi turi arathime ni twarathimo ni kuringana na kiria weiga ngoro-ini yaku na uria wera ngoro yaku. Are we blessed? Turi arathime mwigwatira ikuringana uria twaheo kirathimo ni muchungaji ithio tutiri akuhotwo Ngai tu ni agutuhotanira na ngikoro he undu ungienda tugiuka na thirikari njeru he no ndu ungienda uge ndenda gucenjia nyumba, ndenda gucenjia thirikari njeru, ndenda gucenjia ngari, ndenda gucenjia maundu ndenda magirire uciari we ona mamu anyu mutiguithanagia na baba wanyu mwahitanirie tene thirikari njeru igiuka mukorwo magiritie maundu hena mundu ta ucio tukirikia mwahitanirie tene toraga ria thimu ehoroga no muteja thina wenda gucenjia maundu maku thirikari njeru igiuka ni gucenjia maundu ni tondu Ngai ni aroka wika maundu meru okorwo gutiri rugamai muthina wega na marathimo ni Ngai twikona na Sunday na president mweru ni tugacokia ngatho na tuge Ngai witu ni ahotaga maria matangihotwo nu ni mundu. Marathimo. Shalom. Please.